Hĩ, mũirĩtu ũcio arĩ na hinya mũingĩ mũno, arĩ na hinya mũingĩ. Ndamwĩkaga ũguo ngamwĩra, akauga mimi, mimi, mimi mi ni Queen Sheba. Ngiuga hey, okire kanitha ũyũ Queen Sheba. Hey. Niĩ ndĩrĩa ndonire nĩ gwakinya mathaa merĩ na kũrĩ andũ angĩ ngũhoyagĩra kũ ngĩthiĩ ngĩhoera acio angĩ. Ĩno ĩno ĩrĩ o haha thĩ nĩ ĩratheka, ĩranyũrũria ma. Ĩratheka. We rule the world. We exist. We are the python. We are the cobra. Hautuwezi, umeshindwa. Wathiĩ kuga wathiĩ kuga arangĩ magathe ĩgatheka. Shut up. Kira. Ngome ĩno. Na rĩu andũ nĩ marona ndũnahota. Ĩĩ. Eh, nderire andũ acio moka. Wathiĩ kũhutia ũngĩgatheka i. Rĩu ngĩhoera karĩ kairĩtu koru mũno nĩ ndirathekerera ngoma ici. Na ndageria mũno ũrĩa ngũhota ngĩona nĩ ndiĩhoete. Ndamberio wai mũndũ wanyu mũirĩtu ũyũ ti wa gũkũ ndagire kuona mũtwarei kwa ng'ang'a. Nĩndakũgeithia mwĩrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka. Nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Mũkawa wa Golden Palm ngwĩraga nĩ mũkawa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Keno. Na ngwĩra ũngĩenda handũ kũhurũka na family na arata aku ũke mũkawa-inĩ ũyũ nĩ kũndũ kwega, gũkũ twĩrekondagĩra kwĩna iharo na kwĩna kĩ. Na nĩ kũndũ kwa bata mũno na nĩkĩo tũgĩkagĩra namba yao nĩgetha ũgaikara ũkĩmaragĩria hau nĩgetha ũngĩenda gũka gũkũ maũndũ maku magakorwo me mega. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtaara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Na kwĩna andũ angĩ mokaga gũkũ nĩ tondũ kwĩna maũndũ mamaritũhĩire, kwĩna andũ angĩ mokaga nĩ tondũ mena stress. Ithuĩ tugaga twĩ andũ amwe metagwo the Mũrĩo family. Tũtijanjagia andũ, we hate the negative energy. Twendaga andũ mena ngoro theru, andũ me sawa, andũ matarĩ na maũndũ maramatitika. Tũgateithania ithuothe mũrigo nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩhũtha. Na kĩndũ kĩmwe nyambaga gũkwĩra nĩ ngwĩra ũhoro wĩgiĩ Promito Limited. Nĩ andũ a bata mũno marutaga wĩra ta ũyũ. Gũtuĩkaga ũtaimagara aigaga no nyina ũrugaga wega. Tũkoretwo tũgĩkũhe ndeto cia Promito Limited arĩa makoretwo magĩgwakĩra nyũmba. Na ũmũthĩ twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha tũgĩkwĩra maũndũ ũgakorwo ũkĩyonera. Rĩu gũkũ tũrĩ Promito nĩkuo mokĩte na nyũmba ĩyo na thutha wakwa nĩyo makĩte. Korwo ndagũcokia na thutha haha nĩho harĩ na gĩtindiri na Promito nĩ mahotete gũgwakĩra nyũmba na ihenya mũno. Tũkwĩraga atĩrĩrĩ, na ndĩrenda twĩke mathabu nawe tondũ twĩ thĩinĩ wa kĩharo-inĩ gĩkĩ. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩa mwene. Nyũmba ĩno yakĩtwo nĩ Promito mahũthĩrĩte mbeca ciao. Ngũragia kĩũria oro kĩhũthũ. We na Promito rĩ, nũ ũngĩtunya ũngĩ? Kĩea nĩ gĩaku, nyũmba ĩrakwo kĩea-inĩ gĩaku, na mbeca iria marahũthĩra nĩ ciao. Na nĩkĩo tũrakwĩra atĩrĩrĩ, wĩ hau na wĩna kĩea, ĩtĩkĩra gũthiĩ gwa Promito na ngwĩraga Promito magũbandaga 70% nayo Kejifandi 30%. Ũkoima gwa gũkombora ũgoka gwaku, ũrĩhage oro kahora oro kahora. Wĩ hau na wĩna kĩea na nĩũrenda kũirigĩrwo, thiĩ gwa Promito makũirigĩre nĩgetha kĩea gĩaku gĩkorwo gĩ kĩega na gĩkorwo gĩ secure, maũndũ maku makorwo me mega. Nĩ wambĩrĩirie mwako na mwako ũkĩremwo nĩ kũrĩkĩrĩria, thiĩ gwa Promito makũrĩkĩrie mwako wambie kũingĩria mbeca. Tũkwĩraga atĩrĩ, Promito nĩyo njĩra yaku ya gũgũteithĩrĩria na nĩkĩo tũkire gũkũ tũkuonie ti itherũ kũna ĩno nĩ nyũmba maragwakĩra, rũrũ nĩ rũthingo, ĩno nĩ nyũmba na ici nĩ nyũmba ngũrani ngũrani maragwakĩra nĩgetha ũkorwo wĩ ũkĩmenya atĩ Promito meho nĩgetha gũtigĩra maũndũ maku nĩ magacĩra. Aranie na Promito thaa ici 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 kũhetũkĩra 0729 506 506 waranĩrie hamwe nao magwakĩre mũciĩ ũtige gũkombora ũgĩe na gwa gũkomborithia ũrĩkĩrie mwako waku tondũ Promito makwĩraga we are delivering the promise. Promito Limited magũthondekere maũndũ maku makorwo me mega. Toguo ndakũmenyithia tũthiĩ na mbere tũkuonithia mĩeke yaku ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra. Mũthenya ũmũthĩ twĩna Prophet Peter K thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Mabĩsti make maroiga ye athiĩte kũ nĩ oka mũthenya ũmũthĩ. No mbere ndĩmũnyitĩte ũgeni wega ngũririkane atĩ Terrain Africa nĩ endia a mburoti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makwendagĩria mburoti kũndũ ngũrani ngũrani. Ta rĩu kwa mũhiano Terrain Africa mena project njerũ marakorwo makĩrugũria kũndũ gwĩtagwo Matu. Mburoti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 kũndũ kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima na nĩ megũkorwo magĩgũtarĩria wega nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega. Terrain Africa marakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũngĩhota kũgũra mũgũnda cash, no ũhote gũikagia 10,000 10,000 ũgũbatara gũthiĩ gwa Terrain Africa ũingĩre kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Club ũkamaikagĩria 10,000 10,000 10,000 finally rĩrĩa mbeca ciaku cikĩigana cia mũgũnda ũkanengerwo. Terrain Africa ithuĩ tũkũrehagĩra CEO wao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha mwanĩrie nake na mwaranĩrie ũrĩa angĩgũteithĩrĩria nĩgetha ũhote kũ invest na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hũrĩra Mr Simon kũhetũkĩra 0713 64 22 21 mwanĩrie hamwe nake. Gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ tũiga twatigia hanini tũkinye subscribers 200,000. Look for one subscriber, like the video, tũthiĩ tũgĩkũraga ũguo maũndũ makorwo me mega. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra. Thank you so much gakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Twĩna Prophet Peter e gũkũ. Nĩkĩo waikara wĩ serious. Oh, nĩ raini nguoya. Na nĩ ndĩrarĩ kanitha gwake. Ndakenire mũno waguthũkĩrwo. Aikarĩte harĩa thutha na agaikara atĩ atĩ agaikara haha hena tũtĩ atĩ nĩgetha one akĩgĩrwo. Ndakerwo nũ. Eh, but I really thank God tondũ Ngai nĩ akĩaria maũndũ manene na ma mũtũrĩre waku. Kari nĩwe tũgathiĩ na kari. Oi, kari tũrakĩgereirie mamburi ta igũrũ gũkũ mabati igũrũ. Nĩ mehia. Angĩkorwo watindĩkirwo ũguo rĩa kama kama ĩ Na mwenya ndĩkĩrĩ mũthingu. Eh, ihenya rĩu watengerio ndũrĩ mũthingu. Ngaro ndangĩũkire agĩkũhũrahũraga haha ũguo. Roraga tũmagũrũ tũgĩthiĩ ũũ. Ĩ? Iwe ithuĩ tũtiarake. Ndona haha t-shirt ĩreka ũũ ngamenya nĩ ngoro ĩyo ĩrahũra. Ũmenye ũmenye ithuĩ ũngĩ twathire kahari ahoerwo nĩ mũtumia mũkũrũ. Mũtumia ũcio akĩmũhoera akĩgwa. Nĩ mehia. Nĩ ndonire we ndwakire aca. Na ta mũtumia ahoire kahari atĩ kwanjigaga atĩrĩrĩ mwathani muohere mahabu ma mehia mothe ma kiro ma kahabu ma gakuota. Ũguo kwĩna mehia ma kiro na ma nuthu. O ũrĩa arathiĩ akĩhoyagĩra kahari rĩ noguo mũtumia ũcio oragwo nĩ hinya. Rĩu nĩ arikĩrire raini cia kahari rĩa onio maũndũ. Rĩrĩa ngĩtũria mũtumia arigoya. Ndauria atĩrĩ gĩatũma agwe. Ndeũririe mũno tondũ Nĩ ũritũ wa mehia. Kenda wa rĩu marĩ. No ngwĩciria nĩ ahiki. Ndarĩ mehia mangĩ athitangagĩrwo nĩ roho ũyũ. Eh? Atirĩ mehia mangĩ athitangagĩrwo. Ndi ndakora kũhoya mĩhianano. Ehe. Ndi ndamũkora maũndũ marĩa mangĩ you know. Ndagĩthiĩte na ingĩ mũno. Rĩu ngwĩciria mũtumia ũcio Mehia ma kiro. mũtumia ũcio athiĩ akĩheraga mehia akona raini rĩrehire rĩrĩ rĩngĩ. O raini ya andũ arĩa marĩte raini haha. Arenda mũndũ aranjũragia ciriri ciriri kuga atĩa. Ciriri gatarĩ mehia. Nĩ mehia maingĩ mũno. Nĩ mehia magatukanĩrwo rĩu rĩu tondũ nĩ marathirĩka ta maĩ rĩ nĩho ciriri ĩronekera. Ĩ rĩu Nginya mũnabii ũyũ akona nduma. Nĩkĩo gĩatũmire agwe. Tondũ na nĩakuire mũrigo wa kahari. Ageririe kwehera gweka atĩa kwarema. To menya mũnabii angĩnyita raini yaku ndona rĩkĩona nginya nĩendaga kũrĩra. Tondũ nĩonire mehia, onire maũndũ mo, Ngai nĩamuonirie maũndũ make mo. Mothe na ndamũkuhĩrĩirie angĩmũkuhĩrĩria. Angĩkĩmũkuhĩrĩria amũhutie. No ndakenire ndagocire Ngai tondũ ndonire wĩ aca mwega tondũ akĩmũnyitire ndagakĩrigwo. Ndamũnyitire tondũ rĩu rĩ mũtumia wene tũngĩthiĩ gũkĩũraga mũtumia wene nĩ tondũ wa Nĩ ũndũ wa raini cia mũndũ mwaganu. Nĩ ũndũ wa gĩtoi. Ĩ nĩ tũgeithirie. Hĩ, rĩu nĩ mũkĩonaga gũkũ ndamwĩ ndoka haha mũkambaga kũhe rĩu ndonyaga raini ngerwo maya ngerwo maya na nĩ ngenaga tondũ rĩu andũ kwĩragwo kwaria nĩ kwendana. Ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya MC Ngũgĩ wa Karanja nĩ wanyu Prophet Peter K aka Mali Safi. Na kwĩ mũndũ anjĩri gacoke kuga Mali Safi ndĩramwĩra ti niĩ nĩ mwathani ũtũraga thĩinĩ wakwa na to ti ndĩrarĩtie nĩ andũ maranjĩrire. Nĩ andũ kũringana na ũmwe ndikiti nĩ atĩrĩrĩ hena ũhonokio twahonokaga ũrĩa mũndũ arutaga wĩira ndĩ mũhonoku Jesu nginya ũgakobia wĩira wa mũndũ Ũgakobia wĩira wa mũndũ ũngĩ. Ũkaiga kuma rĩrĩa ũmenye rĩu rĩ ũmenye kwĩna andũ marutaga wĩira na especially atumia icagi-inĩ arĩa ahonoku and I have nothing against them. Aigaga atĩrĩrĩ njĩtagwo Magdalena Njeri wa mũthuri mũtigairĩ ũgwĩtwo Kamau wa Mũtuohoro wahurũkirio mwaka wa 1350 ndahonokire mũthenya wa Friday kwarĩ thaa 5 ngĩthiĩ gĩthĩi ngĩigua ndetwo Magda na niĩ ngiuga ĩ Ĩ. Uga yo. Rĩu rĩ, rĩu kuma ndahonokio nĩ mwathani Ndionete kĩndũ kana ũndũ ũngĩtũma nyume hau. Ona kũgiana kũrĩa tũgianĩte na ithe wa Njoroge. Nĩingĩria ithe wa Njoroge wĩra-inĩ. Rĩu rĩ, ena date na nĩra confirm. Ũmenye rĩu atumia a kũrĩa icagi-inĩ rĩ, mahonoka rĩu ta rĩu mami witũ nĩ twamwĩtigĩrĩte mũno. Tondũ rĩu ahonoka rĩ, mwathiĩ nake kanitha-inĩ rĩ, rĩu we thĩ ndũgĩikarĩte harĩa thutha. Na ndĩna mwanake wakwa ũrĩa mũnini ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja, ũkogeitha, ũkogeitha. Na ndũkwĩharĩria kũrũgama mbere ya ũngano. Rĩu rĩ, Ũgũthiĩ kwĩra andũ atĩa na ndũkwĩyarĩria wanyitwo na wĩa? Eh? Ũka ũka ũka. Ũka ũgeithie kanitha wa Ngai na hĩndĩ ĩyo wĩna kĩrenja imũbuto kĩnyatha. Rĩu rĩ indo yani hena ũhonokio ũcio, ũhonokio ũcio wa kũrutwo atĩ kuma ndahonoka ndiguĩte gũthiĩ na mbere kana gũcoka na Kana thutha. gũcoka na thutha. Koguo harĩa honokeire rĩ nĩho. Na ndakũraga. Ndakũraga. O mwaka ũcio wa 1967 atũrĩte o hau. Ndakũraga. Rĩu ũgakora mathĩna marĩa mekuo rĩ nĩ tondũ rĩu kwĩna rĩu ta rĩu ithuĩ ta ithuĩ rĩu anabii a tene rĩ, anabii a tene arĩa mararĩ na harĩa gabere marekĩraga makũnia na no wĩtĩkio ũcio. Na rĩu tondũ ningĩ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio wa nahau, ndanakorwo thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio ta kwĩra ndienjaga nderu, ndarĩ mũkũrinũ. Warĩ mandebu. Ndarĩ ciarĩ na nene mũno. Ona njuĩrĩ ndũkwenjwo, ona gwĩthamba roho nĩ ndũgwĩthamba. Rĩu ũgakora gĩko mũndũ ũcio ena Ena gĩko. Ena gĩko. Na rĩu ũthamaki ũrĩa aratungata igũrũ rĩaguo rĩ nĩ different. Nĩ tofauti. Ngai ũcio ũra represent, tondũ wagire njagire ndoka ta haha rĩ, ona itakwĩrĩte ndĩ wa ndungata ya Ngai, nĩ ũrona ona gagoti gaka ĩtagwo tuxedo. Tetagwo tuxedo. Ĩ, tuxedo. Rĩu nĩ thuti ĩkĩna maũndũ macio ũguo ndiahota gũkwĩra ndĩ mũhonoki. Rĩu Jesu Yani ũthamaki ũcio ũra represent rĩ, no nginya wonekane. No nginya wonekane. Tondũ ũgĩkiuga ũkĩrĩ mũndũ wa Ngai rĩ, na rĩu ũrĩa maũndũ matonyo maku rĩ matiratwarana rĩ, nona andũ nĩmekũgĩa na nganja. Wamera Ngai twamarathime rĩ, ekuga ai rĩu. Koguo no twakiucie andũ tũmere atĩrĩrĩ, inyuĩ honoki nĩ inyuĩ mũtũmĩte andũ arĩa matarĩ honoku mage kwĩrirĩria ũhonokio. Let me tell you, na ndĩrera mwĩroreri wĩ haha wĩ Kenya na wĩ nja ya Kenya, niĩ harĩ ũndũ ũmwe njugaga, niĩ Ngai wakwa na ndĩrerire andũ handũ ndĩrarĩ mũcemanio na gĩthomo ndĩrarĩ nakĩo Kĩambu, ndĩramera atĩ niĩ okorwo Ngai tũndekwamba gũthondeka, okorwo ndekũnduga, niĩ ndigũthiĩ kũmũgathĩrĩria, tondũ ũrĩthiaga kwĩra andũ atĩa? Ũrĩ ĩni. You know, ũrĩthiaga kwĩra andũ atĩa? Ũrathiĩ kwĩra ũrĩa Ngai ahota na kĩratũ gĩthekete. Kĩhana gĩcanũri, ĩhĩ, nĩndarega. Sindwe, torio ibilisi ngoma ya kwĩrikata. Ũkũlamba katalamba. Cokora ya kĩroho. Ũrera Ngai nĩegũtũrathima na we wĩraga gũkũrathima nĩkĩ? And let me tell you something. Ithuĩ tũtirĩ generation twĩ grace, twĩ thĩinĩ wa gĩbindi kĩa grace. Ũranyita? Andũ arĩa tũrahunjĩria thaa ici ti arĩa mahunjagĩrio hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo nona mũhunjia tondũ ndakĩrĩ kuo, ndakĩrĩ o kamũndũ kanini rĩ, twathiaga kanitha wa hau warĩ wa KAG. Mũhunjia na nĩwe bishop okire na kamũithikiri. Na menya akũrũ nĩ mahotete kũ modify nginya magekĩra kamũithikiri injini. Ndĩkĩrĩtwo i niĩ ndikũruta wĩ ndigũtungata na njĩra ya mũthemba ũcio. Rĩu ũrona athiĩte o no gathũri gĩthũri Ngajegera kĩrĩa- atĩrĩrĩ, ndata anjitĩte mũithikiri ũguo, anjitĩte mũithikiri na ndaracocera. Ndonete kamwe ĩ ĩra no ũtheke ona ũtekwenda rũrĩ ũrora ũyũ nĩ mũithikiri no we nĩ wekĩrwo njĩra gathiĩte ũguo kamba rĩ ũyũ rĩ arĩ o thĩinĩ wa kĩoho kĩa mũthemba. Yani ithuĩ tũpresentaga Ngai tarĩ Ngai mũthĩni, Ngai ũtarĩ mũkeni, atĩ toguo atĩ ũguo andũ aingĩ ũguo tũraria moĩ tũtirĩ ahonoku. Niĩ ona andũ aingĩ kũrĩ andũ matangĩthega mwathani agocwo na ndirĩ na thĩna nao tondũ matu-inĩ ti kwao. Na ithuĩ tũrakwĩra atĩrĩ, kĩu we kĩu ũhonokete honoka. No thiĩ igũrũ. Thiĩ igũrũ. Tigara ithuĩ. Tigara Prophet Peter na Ngugi. Tondũ watĩra ũkiuga tũtirĩ ahonoku, we tiwe Ngai. Na ithuĩ tũtihonokanagia ithuĩ. Maandĩko moigaga ndũgaikarĩre gĩtĩ kĩa Mũrungu. Ithuĩ tũtihonokanagia. Na ithuĩ tũrĩ acaria muoyo. We are kingdom seekers. Ithuĩ tũtirĩ roho mũtheru. Roho mũtheru nĩguo twatigire. Ithuĩ tũtirĩ roho mũtheru. Tũtirĩ roho mũtheru. Ũyũ nĩ Ngugi wa Karanja MC. Na ndĩ Prophet Peter K. Na tũrĩ acaria muo. A muoyo. Ona ndaima haha nĩ thiaga ngera Ngai. Okorwo he handũ ndauga mwathani hangĩkũrakaria, sorry. Okorwo ndagweta itina ndikwagire kũrĩ na ndĩrerire andũ atĩ ndarĩ TikTok rĩu ndĩrameraga ũhoro wa Isaia 20 verses 1. Ndĩramera atĩrĩrĩ, ingĩrai thĩinĩ wa Biblia cia Bibilia-inĩ yaku. Nĩ Biblia. Isaia 20 verses 1. Ndĩramera atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũtinda mũkiuga atĩ ĩhĩ, prophet bishop karĩ bishop mwaganu atĩ ndakĩgweta itina, nĩ aronio nĩ ngũi kũgwetaga itina. Ĩ nĩ aranyonire no nĩ atĩrĩrĩ. Rĩ Bibilia-inĩ. Na ndũkauga atĩ ngũgendete itina takĩ. Kaĩ kaĩ marĩ thũire, nũ ũtarĩ na rĩake. Rĩu rĩ, niĩ ndikũhunjia hau. Rĩu rĩ, ndĩramera atĩrĩ, Ngai we mwenye kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtheru. Maandĩko, rĩu unajua hizi hizi ciretwo atĩa? Biblia ciũkĩte ciretwo atĩa na gĩthũngũ? New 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 revised. version, new revised anga kĩ itiheanaga ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Wenda gũthoma ibuku rĩa Gĩkũyũ rĩrĩa rĩa tene rĩrĩa gĩkũnjo, yauga nyondo yugaga nyondo. Yagweta itina ndĩragweta ĩgwetaga itina. Rĩu niĩ ĩrĩa njĩkaga na Bible study rĩ, ĩragweta hau Isaia 20 verses 1 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Isaia agĩtũmwo nĩ Ngai. Agĩtũmwo athiĩ akahunjĩrie andũ a Kushi na andũ a Ethiopia. Akĩĩrwo ahambe kĩrĩma igũrũ na itina arĩrorie mwena wa kĩanda. Nĩguo Bibilia ĩroiga. Hĩ! Ti niĩ nyandĩkĩte. Rĩu kuona ũrĩa gũikara wega ũndore. Nĩ ũranyita? Ĩĩ. Rĩu rĩ kũgweta itina ti atĩ itina nũ ũtarĩ na rĩake. Mũhunjia, mũnabii, ndungata, gũtirĩ mũtarĩ na rĩake. Na rĩu nĩ ndĩraririkanire nĩ ira itanathiĩ hau hangĩ hau hangĩ nĩgetha tũkĩarĩrie tũmaũndũ tũigana ũna. Ndĩraririkana ira ira gũtirarĩ Sunday. Ndĩraririkana ũrĩa ũrĩa wanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ ko Ngai nĩ aheanaga hinya mũingĩ rĩu ndĩrathekire ndĩiga kĩgongona-inĩ. Rĩu ngauga atĩrĩ acirika tondũ kũrĩ o kũ matakĩnyendete rĩ atĩ Ngai ũrĩa wanjĩra atĩ mũndũ angĩheo hinya mũingĩ atĩ akarutania mũndũ nguo ũguo rĩ. Rĩu tũngĩangaũra kahari. Rĩu rĩu niĩ ndĩreka mathabu atĩrĩrĩ, kũrĩ acirika haha, kũrĩ mũndũ, kũrĩ mũcirika ũngĩanduta, ũngĩ nake ena hinya wa kũnjokia. Ũngĩ nake ena roho wa kũnjikũrũkia. Ndauga atĩrĩ, Ngai ndangĩtĩkia kwĩna hinya ũcio, tondũ nake nĩ arakĩrĩmĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩonekana. Ndagĩrĩirwo ngeciria atĩrĩrĩ, ndĩreciria atĩrĩrĩ, ĩ ko Ngai nĩ atwĩkĩrire mũting'oe? Rĩu ndauga atĩrĩ, rĩrĩa gĩthomo gĩ kĩega rĩ, atĩ rĩu ingĩrarĩ na kanjũ kamũting'oe kareka ũũ. Rĩu ũkona ũkona ndungata bishop e haha no rĩu tondũ Ngai nĩ amwĩkĩte wega na rĩu nĩ gũcokia ngatho tondũ gũcokia ngatho rĩu ona ng'ombe ũngĩona rĩu ĩkĩiyũria mũting'oe ũkamenya nĩ hũndu rĩu atĩ ko Ngai nĩ atwĩire mĩting'oe ĩrĩ rĩu rĩu atĩ ũkĩhunjia ũguo rĩrĩa kĩhunjio gĩcamĩte kana rĩrĩa andũ mahotha mũno rĩu mũting'oe ũngĩreka ũũ. Atĩrĩ, meciria maya nomo Ngai akĩmarore tondũ Na rĩu rĩrĩ rĩ, menya atĩrĩ, maandĩko moigaga atĩrĩ thĩinĩ wa wa ibuku rĩa Thaburi igĩrĩ mũhari wa inya yugaga atĩrĩrĩ, thĩ nĩ ya Jehova na indo iria ciothe ciyũrĩte kuo. Na indo iria ciothe ciĩ kuo. Everything, everything, everything is about God. Nĩguo. Indo ciothe. Nĩguo. Nginya mũting'oi. Nginya mũtinore. Era mwanake ndĩrekaga show atĩ anyuaga bangi akaiga atĩ Ngai akĩmĩhandaga yake. Amĩhandaga yake. Kĩwe nĩ wonaga maũndũ maingĩ. Niĩ rĩu nĩthikagĩrĩria maũndũ maingĩ mũno. Yes. Na niĩ kĩrĩa gĩatũmire twĩke ũguo nĩgetha nĩkĩo tũhingũre mũrango wa gũthikĩrĩria andũ arĩa matangĩhota gũthikĩrĩrio nĩ That andũ. is very true. Andũ arĩa manjanjagwo nĩ society. Andũ arĩa monekaga ta matarĩ andũ. Acio nĩo twendaga rĩu. Nĩguo. That is what is called Christianity. Ĩni. Ũcio nĩguo Kristiano ũrĩa mũrũmu. Ĩni. In fact nĩ ũhoro ũcio nĩ wa ma na niĩ harĩ ũndũ ũmwe njĩraga andũ rĩrĩa rĩu tuma haha hahonokio. Ĩ nĩ ũgeithanirie? Ngwĩciria ndamageithia. Tũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, Eh. ũhonokio ũrĩa twĩnaguo thaa ici Karanja rĩ, we nĩ ũmenye Ngai waku. You should know your God. Tondũ Ngai nĩ nyingĩ irahoywo. Ũmenye Ngai waku. Ta rĩu ndikoragwo na thĩna, niĩ ona nĩ ngũkora rĩmwe ndĩna kanyatha na tũcando na gavesti ũguo ngaumĩra ngathiĩ njiguaga wega. Ngaigua ngaigua nĩ niĩ. Ũkĩhuhie. Ngĩhuhie narĩ. Eh. Tondũ rĩu matonyo maya no marekere ũgĩtinda ũgĩtinda ũguo maandĩko mariuga tiga wĩikaraga ta Farisayo na Sadukayo matira maikĩrĩte mathaga nĩgetha mamenyekane nĩ ahunjia. Ĩyo nĩ Mathayo ithathatũ mũhari wa mbere. Thengiũ nĩ kũnguotera. Ĩĩ. Rĩu rĩ nĩ tũkũiga crusade na Karanja Ngai nĩ athiĩte Ndathire akĩmwambarania. gwa Kathirira ngĩhunjia gwaka. Ahunjirie ũyũ ĩ. Hey. Wae marutĩre wĩra arĩa manumagia haha mere. Ũyũ tondũ mũramuona akĩgweta itina na thurari tondũ nĩ acienda mũno. Ndayera ũraigire Nĩ atĩrĩrĩ ndungata atĩ ũrĩa prophet igire atĩ ngweta atĩ ũgweta thurari Ĩ ĩ ndũmera ĩkaharire ũkoragwo thutha wa kamera matonaga ĩrĩa ĩkaga. Karia ambaga gũtengerwo harĩa mbere tondũ no eha kamera-inĩ nĩ mũkũigua agĩtheka nĩ athekaga mũno. Eh. Na ona andũ moria nĩ athekaga. Eh. Ĩ, mũno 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 na birthday yake hakuhĩ nĩ mũkũmuona nĩgetha muone ũrĩa athekaga. Ndahunjirie kũrĩa. Kũhunjia nĩ wahunjirie biũ na andũ akwa marakwenda mũno marauga narĩ korwo nĩ wamũrehire mathaa maingĩ tondũ wahunjagia ũkahunjia ũkaera borithi kigua wega mũno ona rĩngĩ ndingĩigua ndaconoka mũno tondũ ndauga ndigũkua kĩgũra ndũgoke kũmera ũhoro wa ndamũrano ndamaconokire. Ĩndi. Ĩ? Yay! Ngai nĩ akwambararĩtie ma. Ĩ, Ngai akĩnjikĩtie mbere nĩkĩ ũndũ ũmwe nĩ atĩrĩrĩ andũ aya othe ũrona gũkũ Exactly. mangĩoka gũtuĩka kĩndũ Ngai nĩo Nĩguo. matuaga andũ. Nĩo matuaga we kĩndũ. calling yaku nĩ ĩyo nĩguo. niĩ calling yakwa nĩ ĩno kari nake calling yake nĩ ĩyo arutaga Exactly. ũguo we are all different na You we know- have different calling nĩ ndĩrona Ngai ndĩrenda gũkũingĩria thĩinĩ wa obici ya ũhunjia tondũ Ĩ, aca. Ndahunjirie. ndũngĩũra Eh. harĩa rĩu mwathani hau arangire tondũ nĩ kĩgongona rĩ ciugo icio mũraika ndaiguire sign Eh? Na Ngai akiuga wĩ ndungata yake na nĩ akwendete. Kaĩ mũnabii waku nyitĩte o haha mũbuto-inĩ hau warega kũmera nĩkĩ? Ndingĩmera. Eh? Ai. Ũyũ anyitĩtwo mũbuto-inĩ haha no ndera Ngai ndagũthaitha. Nĩ ũndũ nowe mũnene wakwa mwathani na andũ a gũtĩo nĩ ugaga magatĩo. Ndagũthaitha. Rĩu ona ndoĩ kana he kaũndũ ga gũkiugwo ĩ, nĩ ndũkĩnjĩra tũmaũndũ tuothe. No Ngai aririe maũndũ manene. Ngai akiuga nĩ egũkũhe TV nene. Kiuga nĩ egũkwambararia, nĩ arathiĩ gũkũhotanĩra mbara, nĩ ahingie ciĩranĩro cia merirĩria ma ngoro yaku, na nĩ arathiĩ gũgũtwara kũraihu. Na akiuga nĩ ũgũthiĩ, nĩ ũkũhaimba ndege nĩ ũgũthiĩ Nĩ ngũthiĩ nĩ ũgũthiĩ Amerika. Amerika. Watu wa majuu nakuja. Anakuja. Atafanya show huko Amerika. Seattle, California, Kũndũ kũrĩa North Carolina. andũ a America, Seattle nĩ ndĩroka. Very soon. Ĩĩ, Very Seattle. soon. Ĩĩ. Seattle, andũ a Seattle Twatuĩkire andũ a kwanza nĩ makwendete mũno. ĩĩ, They love you so They much. love me so much. Seattle kwĩna Akenya aingĩ mũno me Ona andũ a Saudi Arabia. Saudi Saudi Arabia. Ũratheka nĩkĩ? Saudi Arabia rĩu nĩkuo kumaga maũndũ mothe mega. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, kwĩna mabeste maingĩ mũno kũu matarũgamagĩrĩra kũu. Kwĩna andũ a Saudi Arabia aingĩ mũno. UK. UK. Germany. London. Germany. Germany. Yes. Good morning. Andũ acio nĩ makwendete mũno. You know, rĩu nĩ makĩnjĩraga mũno mũno mũno. Ĩĩ. Twendete Karanja mũno, Karanja, Karanja. Niĩ ona ingĩingĩra show, ona rĩu ndaingĩra show, ona ndaingĩra TikTok, Karanja, ndĩmwendete wĩna Karanja, Karanja nĩ nduka, nĩ tũmwendete, twendete Karanja. He, niĩ nginya ngakĩũria atĩrĩ, ĩ Karanja, Karanja rĩ, Ngai, Ngai, Ngai nĩendete Karanja. Ũguo ndũka, don't mind aya makũragia arĩa atatũ. Ũranyita? Tondũ maitho maciũra, Matigiragia ng'ombe inyue maĩ. Harĩ caitani ĩmwe na nĩ caitani ĩkwenda gũkũmwo mũno. Na ndamĩkũma na ũhoti ũrĩa Ngai ahete ndungata ya Ngai. Nĩndonire nĩ ndĩ mũthĩgi. Ndonire nĩ ndĩ nginya ngũbia. Ĩno ya kwaria. Ciugo Ĩni ya ikahinga. kuorota ũguo. Ndakuorota ũguo na mũthĩgi ngauga abarikiwe ama asibarikiwe. Tiga kũroraga o njaga ya mũndũ kũroraga magwa ma mũndũ. Ndũkĩrorage ona kaũndũ kamwe kega. Ĩni good. Ĩ, ndũngĩkĩrora atĩrĩrĩ, kuna siku moja athire agĩakĩra mũtumia mũthuri ũrĩa wakomaga nja. Mũtumia ũrĩa ũtarĩ kagombe akĩgĩa kagombe. Ndũkĩrore ĩ, karĩa Ona kũra- ona ona andũ acio rĩngĩ rĩ, you know sometimes tũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Ĩ. nĩ wega kũrora mawega ma mũndũ. Ĩ, ũgataraga ndũĩ, reke ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa Musa gwatwarirwo cira nĩ gwakua mũndũ Mũmisiri na kwagĩa na mathĩna macio mothe rĩ, caitani erirwo atĩrĩ, tondũ we ũrenda gũteng'eria Musa ũmũnine, tũgũthima maega na mao Na maũru. Ĩ, kamatangĩkĩroragwo na magakĩrora maega ka ndũtekũrora page ya mũndũ ĩrĩa njũru, roraga o kawega kamwe. Ona angĩkorwo ndĩrakĩhiranire ihu rĩ, ngĩrĩ na gwakwa, nduge nĩ Nĩ mũtumia hikanĩtie. yake ũrahirirwo ihu. Shindwe wewe. Tiga kwethera mũndũ magwa. Ĩ, tiga Ĩ, ũndagĩka kũmũrĩka o kaũndũ karĩa koru. Ĩno nĩ maũndũ andũ nĩ arĩkie kũmenya mena me caitani njũru mũno. Caitani ya kwĩigĩrĩra. Niĩ matingĩnjiga thĩ. Niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte atĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa wa kũheire page ĩno mandangĩreka ũgwe. Who Ngai ũcio wambĩrĩire wĩra mwega. Nĩ ekũũre. Gũtirĩ kũmakania na gũtirĩ agacani bara na Tobias makuga rũthingo rũtigwakwo. Rĩu tũmere wiki ĩno nĩtũrahingũrĩra mũtumia nyũmba. Mũtumia ũcio aratũrĩte akomete thĩ. Imagine. Yani ndararĩ na gĩtanda. Ndarĩ kĩndũ. Ndarĩ kĩndũ. Rĩu ena nyũmba ya rumu icio. Ena nyũmba ya rumu ithatũ. Na riko. Ngoroge. Ngoroge na kĩoro na bafu. Mũtumia ũcio tũgacoka tũmũtwarĩre itĩ na itanda na kĩ, tutampelekea Si kila muangalie kitu. hiyo wale. Tũgathiĩ kũu ithuothe. Marore. Ĩni. Marore ona kaũndũ ta kau. Rĩu Mũndũ rĩ, arakoma. ũcio nĩ ũngai kana nĩ ũndaimono? Sorry yao. Na niguo arathimĩtwo mũtumia ũyũ. Ngai ũcio, ũyũ ũcio egũtũra agũthaithĩire Ngai. Na kwa Ngai ndakũria atĩrĩ, nĩ kũrĩ kwĩ bairũ cigana? Bairũ ya gĩkuũ, bairũ ya kĩririkano, na bairũ ya muoyo wa tene na tene. Rĩu ĩno ya kĩririkano niĩ ndĩrona yaku ĩthiĩte kamba marakũhũra ngathi athiĩ amĩambatĩte tondũ ũrutaga andũ kuma thĩna-inĩ, ũkama Ngai tu, Ngai ndangĩkwagĩra o kaũndũ. Rĩu harĩ ũndũ ũmwe niĩ njũĩ. Tũtingĩoya ĩyo toguo waiga. Tondũ nĩ kĩheo kĩrahetwo nĩ kĩheo kĩa mwanya na kĩrĩa ũhetwo kiu gĩa gwaka rĩ, kũrĩ mũtangĩhota. Ona igua kĩndũ ũngĩmwĩra ake ona kĩoro ndangĩhota. Kĩoro tiga rĩu nyũmba ya rumu ithatũ ũragweta kana ũrĩa. Tondũ nĩ gwa karitũ, wakĩire karitũ, wakĩra mabua, Na mũrũ wa nyina, na kĩoro nyũmba ya erũ, na kĩoro, na kũu gwĩ ka ĩrĩ, ndũkĩgerie wone kana nĩ ndũĩ Ngai. Harĩ ũndũ ũmwe njũĩ. Business yothe Ngai atambĩrĩirie ndĩngĩthiĩ handũ. No tondũ nĩ Ngai nĩkĩo wambagĩria project Ngai akamĩrathima. Na Ngai ekĩra And we do not struggle. Tarĩu tũrakĩama kĩna thikũ ithatũ. Thikũ ithatũ. Na hara nĩ ũraumĩte kũrĩa gwa karitũ. Ĩni. Na by the way gwa karitũ ndirĩkĩtie. Ndũrĩkĩtie. Hĩ, Ngai aro ndũkĩhoere. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩ, we. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ prophet. Rĩu mweri ũcio Niĩ ndiakwa iroka kanitha rogwa hĩ haha. Mweri ũcio twaka nyũmba rĩrĩ ithano. That is the doing of the Lord. 5. Guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ rĩanyu. Ĩĩ, mũtũhoyagĩre mũno na mũhoere kahari. Kahari nĩ kĩĩ kaningĩ? Ĩĩ, imĩre rita rĩ mwaka ũyũ, mwaka ũyũ. Ahikanie. Ĩĩ, ndakambe kũikarĩra kĩambe ethe indo, ambe athũkũmange. Andũ arĩa airĩtu arĩa marahikio thikũ ici, ta rĩu acio ũrauga ũranjĩra gwakwa airĩtu anga ũrona ta ta ngĩhikia ũmwe, ndamerire no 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 no, don't get married to someone. Ndũngĩenda mũtikahariũke kanitha gwaku? Rĩu ndingĩgiria ĩ tondũ agĩũke atekũnjĩra ĩ, no ti atĩ oke oe airĩtu a gwakwa kanitha. Nĩ ambe ahurũke, nyambe ambe agĩe indo. Ũ? Ĩ ũyũ ambe athũkũma thũkũme, agĩe tũindo moko. Rĩu nĩ mũthaka, rĩu kĩrĩa atigia nĩ mbia. Ĩ rĩu ituranĩrwo na ahonoke. Nĩ mũ handsome ndarakĩoya atuĩke handsome rĩngĩ. Rĩu kang'oto rĩu mũhuko ũkorwo wĩ mũritũ. Na ũhoro wa ũthingu na ũtheru ũkorwo inyitane. Waganu ũthire. Waganu gathermometer ka waganu Na kambe. tiwe ũkoiga nĩ roho ũkauga. Gwakwa gä ndå nä ũraguthũkĩrwo kuma harĩa thutha ũkarehwo ũrĩa kamakama nĩ roho ũkoiga kana ena thiri. Tondũ njigĩte thigari cia wĩra wa Ngai kũu. Rĩu ũguo noka niĩ ona mũndũ agĩũka nĩ nyambaga kũmũ nyamba tondũ to wega ningĩ ũkĩnengere mũirĩtu wa gĩthomo atwĩte mũthingu mũnengere mũkaridei. Atĩ mũthuri araire akĩnyua. Anga nĩombanirie anga ndaroneka thikũ ithatũ angĩeha. Nĩgetha ta rĩu ndĩna ũhiki ndĩranyitithania wa mwanake wa kanitha ndagwĩta nĩ ũgoka. O August ĩyo. Nĩ ũkona ũrĩa nyitithanagia mohiki. Tondũ andũ monaga ĩ prophet nĩ ndungata kana nĩkĩ tiga waca. Ngĩtwo ndwarĩ ho. Ĩ na kĩrĩa ndwarire na Ngai ndwarĩ ho. Waikara maica maku. Weka hivyo. Ona ũngĩraugire ĩ ekĩra kanyatha ngagekĩra ta rĩu ndĩ hingo ndĩgĩte na kĩrĩa ndekĩrĩte na TikTok ngaingĩra na kavesti ũguo. Makauga ĩ ona kĩmaramari nĩ kĩere. Rĩu ũkona andũ nĩ andũ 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 nĩ mekwenda mama you we grow. Tũkomae. Ũhonokio ndũrĩ nguo-inĩ. Tondũ andũ nĩ mathiaga Mombatha nginya ma bishop macio na ma apostle. Mũthiaga gwĩthamba na kanjũ. Aca. Methambagĩra na kanjũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ mabishopu agĩthiĩ ndathiaga aingĩ mũno matithiaga na atumia ao. Mũtumia ndagĩtigĩirwo kanitha. Rĩu ndegũkĩoya kanyoro ga kanitha. Agatungatĩre Mombatha akĩrĩa mĩhothi. Rĩu kũu maingĩra maingĩra na nguo. No arĩa mataronania live. No ona marĩa mathiaga swimming tondũ nĩguo magĩthiaga swimming rĩ, mathiaga na nguo. Rĩu prophet gũikara ũguo atĩ ndaingĩra ũguo na gavesti. Ĩĩ nĩ kĩmaramari nĩ mwaganu nĩ waganu nĩ ngũgĩ. Tiganai na ngũgĩ. Niĩ karĩrie mũndũ ũrĩa mwaganu mũno thĩinĩ wa thĩ. Nĩguo kũĩkaine. Ningĩ rĩ, thuruarĩ karĩ yo waganu ũrĩa mũnene thĩinĩ wa thĩ. Ĩ arogi Thuruarĩ ona- arĩa maratara magĩthiũrũka kwene njaga. Itina itheri na itiratha na mekuo. Na mekuo matũraga mathiũrũrũkaga kwene ũtukũ me njaga. Ĩ rĩrĩ, ĩ andũ arĩa rĩrĩ, mũndũ ũcio ũraiguĩra wĩna neighbor yaku rĩ, ũcio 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 nĩ ũngai. We wacha wewe. We tiga. Tuache. Tondũ rĩ Karanja. Niĩ ngwĩraga niĩ ngwĩraga kwĩra ma no noguo andũ aingĩ manijanjagi tũthiĩ field work tuingie kwa failo ya Mungu tũthiĩ kwa Ngai niĩ ndindaga Elijah augire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa anabii arĩa 400 mamũnyũrũragia makĩmwĩra maũndũ maingĩ nakĩ nakĩ amerire tũcemanie kĩrĩma igũrũ Twambate ikĩrĩma-inĩ. Tũtikũrũĩra gũkũ kwĩ mbara ũtangĩrũĩra gũ Karanja ta rĩu mbara yaku let me before I get there. Mauge Karanja nĩ mwaganu, Karanja kĩ nĩ arĩaga mbeca korogocogoco. Tũthiĩ field work. No ũheanane nyũmba ĩrĩa niĩ ndakithirie ĩrĩa na ĩrĩa na ĩrĩa no ũthiĩ ũmonie. O mangĩonania kĩ? Acio marakũhũra. They have nothing to show. Twanjĩta ĩyo nĩyo karimeri yaku. You are very right. Nĩ ũranyita? Ĩyo nĩyo kĩ? Say that again, man of God. Let me repeat again because you have no how I have said. Ĩyo nĩyo karimeri yaku. Atĩ ona ũkomete ũguo Karanja wĩ ũrĩrĩ-inĩ ũrĩa waku nĩugaga Ngai ũi mahe mũtumia ndakĩire wauragĩrwo. Ahumbagĩra mara ehumbagĩra mĩnyore. Through grace ĩrĩa Ngai akũhete na andũ arĩa akũhete rĩ, ũgĩaka ndauragĩrwo. Na he kũndũ kũrakamwo Rĩu ithuĩ karia. tũgĩakĩte more than 30 houses. Gwĩ kũndũ kũrakamwo karia. Ng'ombe warĩkia gũtwarĩra njĩra ngũgĩ ndĩkĩ. Na na ndarĩ by the way mami ndarĩ na ng'ombe thaa ici. Angĩkorwo wĩ hau na no ũhe ng'ombe ndwarĩre mami, hei ng'ombe. Rehei kagombe. Mũhei tu tondũ man ũrĩa na Ngai andathima tondũ Ngai nĩ arathiĩ kũndathima. Eh? Utaona ndigũkwĩra. Rĩu ngũkwĩra atĩrĩrĩ. Tũthiĩ Karimeli. Karija akiuga tũcemanie kĩrĩma igũrũ. Karimeli. Tondũ kwĩ mbara ũtangĩhotana wĩ gũkũ thĩ. Ona ũngĩthiĩ ũkĩiguithia ĩ ndiaga ndiaga ndirĩaga matingĩ ona marahoya ũtathũ kenda. Nĩ ũranyita? Ĩĩ. Ĩ bebe ndũrĩ mũndũ kuoga karogoco anga ti mũndũ mwega karogoco. Tũcemanie Karimeli. Nĩwanyita? Na Ngai angĩenda gũkũhũthĩra ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ. Ndũĩ he handũ nderire andũ ũhoro wa kĩonje. Amwe makĩandĩka atĩ ai kumbe akuagi na nguvu. Kĩonje ũhoro wa kĩonje. Ĩĩ. Ti ilikuwa wakati hiyo. Sai kuja. Rĩu nĩ njethete Ngai na tũkaranĩria nake. Kuja tu. Kawe hĩndĩ ĩyo ũteharĩirie we. Rĩu rĩ, nĩwamenya nĩ crusade weka na ndũramenya. Ehe. Rĩu ũyũ twĩtĩte ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ndũmenyaga andũ arĩa etĩte, tondũ ti gũtiakĩrĩ gwakwa, na ona ingĩkorwo nĩ gwakwa rĩ, ndũmenyaga kana gũka gĩthua kana gĩtumumu kana gũka kĩ. Rĩu kĩonjo nĩ gĩagĩũka na nĩ agĩũka rĩ, githĩ ti mũcemanio na speaker ikĩigĩtwo, nĩ speaker nginya iria cia gũcuha iria ciĩtagwo ibangagwo kuo. Ũguo mũgambo nĩ ũrathiĩ ta kilomita inya. Ũkai inyuothe mwĩna mĩrigo mĩritũ mũke muohorwo. Ona tiga mĩrigo mĩritũ, ũrĩa ũrathioma rekabo cetererebo sakayande. Nĩ maraigua na hau kĩrurumo kĩu. Ĩyo ndururumo. Kĩu no kĩriũkie mũndũ. Nĩ kũriũkia nginya Lazaro kĩo ndururumo. Ũndũ ũranyita tondũ mũhunjia rĩ, we have nĩ tũrĩ kaũndũ tũkoragwo nako na ngwĩra maũndũ marĩa ngwĩra ndũkona mũhunjia hau na mangĩgoka arĩa megũka. Matingĩtĩkĩra kuga. They cannot say that. Rĩu nĩgetha andũ magwĩtĩkie mone wĩna power rĩ, rĩu noguo hana. Au njingĩ nĩkĩo mwene mekagĩra thuti. Thuti ĩno rĩ, onokorwo no nĩ ngũkiuga na ndikane megũkĩhũra rĩ, nĩ yendagia guoya yo. Tondũ okorwo ndũĩ wanjĩta ũguo wanjĩta harĩa maitĩrĩ, wakĩ harĩa magĩtagwo maitĩrĩ, ndangĩũka na ndangĩũka na gacunĩku kana gaburunĩki. Egũka na kĩratũ kĩna mũthece ũguo kĩhana kawaru ka ndora igũrũ ta gĩkĩ ndĩ nakĩo. Na hũrĩrĩria haha wallet ĩkorwo ĩna tũkiri tũigana ũna. Nĩgetha nĩ ũkũhe andũ maigana ũna tũkiri ũkamera ndakũrathima ndakũrathima ndakũrathima. Aba ũtige ũgĩthiĩ gũburiza ũkĩrĩa Hĩndĩ ĩyo ũrenda kuonithia andũ the mighty, the mighty man of God. How able you are. Nĩwanyita? Rĩu na tũmaraci ũguo nĩ tũgĩkĩraga tũmaraci ũguo ũgakĩnunga wega na ũgagĩetha bodyguard cigana ũna. Nĩgetha Ona kĩũria ngwenda gũkũria rĩ, Ask. Ahunjia mendaga bodyguard ciake. Rĩu rĩ, githĩ ndwaigua nĩwe na ithandũkũ rĩa maathani? Wakĩaga gũteng'ererwo nĩmegũkĩona nĩmekuona kaga no kahoha nĩ kamũnjia gatarĩ na hinya. Rĩu aya twethaga njaruo nĩgetha wonanie mighty mighty is here. Ngai ũcio ũratungata kaĩ atangĩhota kũmũgitĩra? Kũgitĩra ũkĩgitĩrwo na nĩ ũgũthecwo na kaiũ mũndũ etirwo Ngũgĩ wa Karanja. Aca he handũ he handũ he handũ ĩkenda atĩrĩrĩ. Do you know we preach about Ngai wĩna hinya, Mighty. wĩna ũhoti, wĩna yani ena kila kitu. Let me clear. So ndũngĩringithania atĩrĩrĩ, ũthamaki wa gũkũ thĩ ndũngĩũringithania ũthamaki wa igũrũ. Atĩ thaa ici rĩ, gavana akĩgitĩrwo rĩ, atĩ ona mũhunjia nĩ abatiĩ kũgitĩrwo. Ngai ũcio aratungata nĩwe wĩna hinya wake araga kũmũgitĩra nĩkĩ? Tũtigitagĩrwo nĩ tondũ wa Ngai. Get my right, get my answer right. You get it? Tũgitagĩrwo nĩ tondũ wa andũ aya. Meke atĩa? Ndũĩ gĩkorwo wĩ maitĩ, niĩ ndanakorwo ndĩ maitĩ. Hĩndĩ ĩyo warĩ maitĩ gwathiaga atĩa? Ũtaraharũrũkio. Ĩ Ngai nĩ akũharũrũkagia ta mwatũ, nĩ ũkũharũrũkio. Mũndũ witũ nĩ aharũrũkio rĩu twĩ nake haha tũikarie gĩtĩ kĩa mbaũ. Ũharũrũkagio ũkamba ũkahũra andũ arĩa wĩ hau thĩ tondũ wĩrĩ kũgũithia nĩ gũtungumanio watungumanio nĩ mwene inya arenda inya. Kũringa ũguo ũkahũra andũ arĩa ũgũite hau thĩ. Ũkaga mũndũ ũngĩ kuoya. Ndũranyita? Na maitũ Ngai nĩ amĩthũrĩte mũno. God hate that. Ngai ndagayanaga ũgoci wake na He mũndũ. share glory with no man. He share glory with na andũ acio maika meka ahunjia acio meka mati, they don't last for glory mati matirastaga kibindi-inĩ mũno tondũ nĩ magaire ũgoci nake nake tũkĩmonaga ona mathiaga na mbarathi kuona atĩ eh ai atĩ nĩwe nĩwe ũyũ nĩwe Messi ũrĩa weragwo agoka kũ ũcio nĩwe maitĩ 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 nĩ ambataga na mbarathi ti gũti you know get the right question. Maitĩ ĩno rĩ, nĩ tũma pride yambatĩre twanyita tondũ maũndũ mothe nĩ Gũteng'era gũkũ nĩ gũtũma esteem ya mũtungatĩri yambatĩre. Esteem yambataga 999. Ũiguaga nĩ we nĩwe maitĩ. You know I've been there. Niĩ ndanakorwo ndĩ maitĩ o niĩ mũrona ngĩmakania ũhoro wa maitĩ. Na nĩ Ngai wanjĩrire na mũgambo akiuga don't want that. I'm going to eliminate you, nĩ ngũkũnina. Nwanyita maitĩ ĩyo rĩ ũgagĩetha na it is very costly. Maitĩ ĩkoragwo ĩ costly tondũ thigari ici rĩ hena thigari cina mĩcinga na nĩ harĩa harĩ harĩ maheagwo 2000, you pay them 2000. Kwanza rĩu ũngĩkorwo wĩtĩtwo mũcemanio mũnene rĩ marĩhagwo 2000 mũthigari ũmwe ũthiaga ũkarĩa na OCS ngiri cigana Igĩrĩ. Igĩrĩ a mĩcinga. Akũnengerere kana atatũ. Ĩhĩ ũkũneo kuma atandatũ kũringana na mũhuko waku ũrĩa ũhana. Na no gũcoka wethe bouncer. Bouncer. Tarĩu Naikuru nĩ ndeka mũcemanio wa mũthemba ũcio. Ũ. Ĩ niĩ. Wĩna bouncer? Ĩĩ, Karanja rĩu tiga kũhũthagia ũguo ũhũthagia. Ũgĩtengererwo. Nĩ gũtengererwo. Ngwaga gũtengererwo ndĩmũrĩte akorwo nĩkĩ agĩrire wĩra-inĩ. Cindwe. Ĩ to ngĩmake mũno. Angĩaga kũndeng'era to ona ndikũrenga mbeca nĩ ndwambaga kũmarĩha. Ngũkũmarĩha igongona rĩathira. Indo cia ituĩku ciarehwo nĩ ũngano. Na no nginya ũmagũrĩre, nĩ marĩaga. Nĩ mathiaga makarĩa nyama. You eat, nĩ ũkarĩa. Koguo rĩ, andũ aya ena budget ya transport, ena budget ya kũrĩa. Na ngari iria ikũmakua. Tondũ rĩu onokorwo rĩu mũcemanio tu for instance wĩ kuma ta matingĩgĩthiĩ magũrũ. Na na ningĩ rĩ, ndũtuĩka atĩ the mighty arakuo nĩ gĩkari kĩnene na security yũke atĩ yũkanaga pro box. Maitĩ okorwo akuo nĩ maitĩ okorwo maitĩ maitĩ marakuo nĩ V8 rĩ, aya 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 magũteng'era makuo nĩ TX, nĩ ũranjĩta? Tondũ no nginya nĩkĩo wonaga ĩno ĩgateng'era na ĩno ĩngĩ ĩgoka yumĩte thutha. Aya ĩno ĩkorwo thutha ĩkoragwo na acio, nĩ wanyita? Na in case yethagwo o ngari-inĩ nĩgetha ĩno V8 ĩngĩ ĩngĩkũka kũgũrũ rĩ, nĩ ũgũkuo nĩ ĩrĩkũ? Tondũ ĩthiaga ĩgĩkũka magũrũ kana ĩkahuhũka. Ĩno nĩ mũhunjia ararehwo. Rĩu ti mũhunjia ũrarehwo. Rĩu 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 wĩna thigari ta inya. Niĩ ndoete inya thigari ũgathikarĩra ICS ndĩrĩ na mũcemanio ndĩrenda gũkarangĩrwo na nĩgetha andũ aya mona ũrĩa mũkĩra ũrĩa convoy ĩrĩa yoka nayo wĩtĩkio wao nĩwambatagĩra. Ũcio Ngai, ũcio ndũngĩ, ũcio, Hĩndĩ ĩyo ndũngĩaria. Ũcio atumia. Na yambagia Saturday, ũhoro wambagia Saturday Karanja. Rĩu no nginya ta rĩu niĩ ndoyaga thuti handũ ĩtagwo Maya na Anaiku nĩ moĩ nduka ya Maya nĩ ya thuti ũgakĩoya gathuti ũgakĩenjwo ũkahakwo ka blow out ũguo na ũkarutwo tũthundo tũu tũrehaga mathĩna tũu twa ũndũire tũtũ tũthundo tũtũ twa agu na agu tũtũ tũreyumĩria ũgagĩthiĩ ũgagĩkwo steaming ũgagĩ scrub ũthiũ na ndwara igagĩthondekwo nĩgetha ũgathondekwo tondũ nĩ ũrĩigĩrĩra andũ moko ũgathiĩ kũmahara na ngũcĩ wakarĩnga rĩu ũgagĩthondekwo rĩu gwakĩitha mũno na kĩratũ gakorwo no nginya ũkorwo ndũgekĩre ndũgwĩkĩra nguo ngũrũ no nginya ĩkorwo ĩna runo rwega nĩ andũ mone andũ mone maitĩ maya maitĩ maya rĩu ndũkĩrĩ na thigari inya na wĩna bouncer aya aya makoragwo maimbĩte o mbara mbũmbũĩ acio rĩu ti egũkorwo rĩu aya nĩ makoragwo na thigari gakorwo ta hau magakorwo ũkarũmĩrĩrwo unasikia rĩu rĩu we tondũ nĩwe waingĩra rĩ no nginya andũ mone na rĩu andũ kũ makinyaga tene others makinyaga tene others nĩo baba gũkinya tene ĩĩ metherithagie nĩgetha rĩu wakinya we the mighty na hĩndĩ ĩyo ekũrĩa nĩ ngũkũ ararĩa Maitĩ ndagire gũkinya atĩ akinye thaa ithano mũcemanio okorwo nĩ wa afternoon arĩũka thaa ikũmi ũrĩaga kaũkũ ũkĩ digest the word of God ũkiuga mwathani kwenda tu kũrĩa ũhũthĩre tu tondũ ingĩetereirwo rĩu harĩa ũkĩaragia ũguo ũgĩthondeka sermon iria ũgũthiĩ gũkĩra andũ na rĩu okorwo kwendia maguta makorwo magĩbangĩra o kũu nakĩ na kwendia ngacibũ na rĩngĩ hena indo cikwendio kũu indo icio ikwendio rĩ okanagĩria nacio Oh, the mighty. Maitĩ maokaga na indo icio ciothe maguta he gĩto matota maya mekĩragwo nguo ici cia gĩko macio nĩ tũmaguta tũtũ tũkoragwo tũigana ũkendagio 1000 1000 na he ngecibũ ĩcoretwo mbica yake na rĩtwa rĩa ministry Na rĩngĩ nĩ mendagia karenda. Karenda itiendagio mũno tondũ ici nĩ karenda nĩ rita rĩmwe mwaka. Rĩu ngacibũ na maguta nĩcio ikoragwo hatĩka-inĩ. Tondũ icio no nĩ irabatarĩkana o ũrĩa gwakĩhote na maĩ. Na maĩ. Maĩ magekĩrwo mũndũ agathiĩ kũrĩa kwa kambuni cia maĩ agakĩmburandirwo na rĩtwa. Rĩu maĩ ma kĩbaũ ũkenderio rĩngĩ ta 500. Maĩ ma kĩbaũ gũtirĩ maĩ ma 500 thaa ici marendio 1000. Marendio 1000. Ĩĩ na nĩ maĩ anointed. Nĩ marahonia na makotwara maũndũ na makanina nyenje. Na ngũngũni nĩ igũthira na thũ ciaku nĩ igũgĩkua. Ĩ rĩu kũringana na ũrĩa kũragĩthiĩ. Rĩu maitĩ maya rĩ, rĩu oka hau aheanaga kiugo very brief tondũ andũ matirenda kiugo kĩrĩa ndĩraga. Nĩ ciama. Marenda ciama. Reke ngwĩre Karanja twĩ in the very twĩ kĩmera kĩritũ mũno. Ahunjia maga gwetha Ngai andũ matirenda word. Word ĩheanirwo mbathi-inĩ, Wangũnjiri nĩ ahunjirie rũcinĩ, Karitei na arĩa angĩ nĩ makĩhunjirie rũcinĩ kiugo, ũgũtinda ũkĩmahunjĩria matirenda marenda wonders. Wonders nĩ ũka nĩ ta kiugo ngũkwĩra atĩa nĩgetha ũnyite wega mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ mũndũ ũkũrĩagwo nĩ nda ũkamwĩra hara kabisa hara hara saa hii upone makona ũcio wakurwo nĩ rũharo agateng'era rĩu ũgwĩtĩkio mũno andũ marenda ciama andũ marenda ciama marenda ciama mũtaimĩke kwa kamera igego ah kĩng'uru kire kĩng'uru akamera igego ũcio nĩ akũrũmĩrĩrwo mũno gucia guoko gũtarĩ gwa kũnjũka gwa kũnjũka icio nĩcio andũ marenda rĩu nĩkĩo ũrona ahunjia nĩ maraingĩra thĩinĩ wa diversity makaingĩra thĩinĩ wa iũndũ makagĩra mahinya South Africa na Nigeria ũkagĩra hinya ũcio wa na andũ nĩ mendete kũgwa by the way Kũgwa nĩ sign ĩmwe ya kuonania mũtungatĩri ena Ngai. Nĩ kũria. Ũhuhe ũguo microphone andũ mage kũgũa ĩragwo ah ndarĩ na hinya. Ndarĩ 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 ndarĩ. Ũcio na ng'ori ndarĩ. Ndarĩ ona kĩbũrĩ. Rĩu nĩgetha ũ exercise hinya ũrĩa nĩgetha mone wĩna hinya rĩ no nginya wambe ũhuhe. Ehe. Nwanyita? Wahunjia ũkauga I hear the presence of God is in our midst. Lift up, breathe in. Breathe in. Out. Ehe. Ya pili, breathe in. Eh. Out. Ehe. Ya tatu na ndio moto na ndio ya kumaliza ndio ya kuangusha. Breathe in. Power. Iranyonaga rĩrĩ, yani nginya matarage roho mũtheru angetaragĩrwo ndagĩka 1 2 Ĩ, roho. 3 ai ai Nĩ saraka. karĩ manipulative atĩa Ndaneka ũguo. we waneka ũguo Ĩni. Ngũkĩaga gwĩka ndĩkĩngĩ nĩ mũhunjia. Wathire atĩa nĩkĩ gĩatũmĩte wĩke ũguo? Gũtirĩ andũ magũire ona ũmwe ona ũmwe gũtirĩ wagũire gũtiagũire. Ngĩmera shikaneni mikono. Nĩũĩ Ngai, Ngai akũhũthagĩra nĩ kwenda karanja. Ti Ĩĩ. not those dramas. Eh. Wache drama. Hinya wa Ngai wenda kunanga andũ nĩ ũkũmaunanga. Menda kũgwa. Ngai enda kũgũithia, angĩenda gũkũgũithia andũ nĩ egũkũgũithĩria. We Ende. ũkahoera akarega kũgwa Ona na nĩ wĩna mũndũ. intention ya agwe. Rĩu ndwamenya rĩu kwaca gũkorwo kwĩna mũgeni mũhunjia gũkĩtwo andũ ageni nĩ wendaga ũmuonie wĩna hinya. Ĩĩ. Touch. Eh. Agathongathonga makinya merĩ thutha. Ka rĩngĩ nĩ mũthuri wendetie makara ahũranĩte na ithukĩ rĩu. Ũmũturũre hau mbere ya andũ megwĩte. Kwaca athuri matiendete kũgwa. Athuri. Atumia nĩo Atumia mendete nĩo magũaga. Ĩĩ. Eh, ona nĩ megũithagia ate- Mũkĩrie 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 amũka tena mwamuce tena. Eh. Maita tabada. Eh. Rĩu watinda ũgĩcua. Hena kũndũ njonaga meragwo mko wangapi akahũrwo rũhĩ rĩu akambindwo igĩ ithatũ. Ũgwĩka atĩa naruo nĩ rũ- Na nĩ ũkũhũrwo. Na nĩ ndĩkĩmoragia ĩ. Eh. Ĩ tondũ ngoma nĩ ikiara ikoragwo thĩinĩ wa andũ. Ĩĩ. Ĩ nĩ ũkũmũgũtha no rĩu ngoma nĩ nake ndakĩendaga Nĩ gũthaka. wahoera mũndũ agakũrora oro ũguo ũkona ndaracenjia. Of course there are many cases. Ona nĩ rĩmwe na ona rĩmwe kana maita merĩ. Ngoma icio ciarĩ na hinya ona gũkũ Rũirũ rũrũ. No ndiahoete mũno ndiarĩ raini-inĩ ya mahoya. Na tondũ nyandĩkire huduma nĩ Tuesday rĩ, rĩu ũthiaga ũgakora andũ maihũrĩte ũguo. Hĩ, mũirĩtu ũcio arĩ na hinya mũingĩ mũno, arĩ na hinya mũingĩ. Ndamwĩkaga ũguo ngamwĩra, akauga mimi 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 mi ni Queen Sheba. Ngiuga eh, okire kanitha ũyũ Queen Sheba. Eh. Akĩnjĩra tutakumaliza leo. Leo ndio tunakumaliza. Nĩ marera. Nĩ ti ndĩrerwo ngauga eh, eh. Ngai ndũgetikĩre thire ndagũthaitha ndũgetikĩre thire na njĩra ya mũthemba ũyũ tutakutupia roho ya accident karingo ũguo "Ah, mnataka kuniua mimi hamwezi niua tunajua siri zako tutakumaliza wewe mko wangapi rĩu magakiuga makoma macio ĩ rĩu nona rĩu ngoma icio nĩ irarega gũthiĩ itiathire niĩ ndĩrĩa ndonire nĩ gwakinya mathaa merĩ na kũrĩ andũ angĩ ngũhoyagĩra kũngĩ thiĩ ngĩhoera acio angĩ ĩno ĩno ĩrĩ o haha thĩ nĩ ĩratheka ĩranyũrũria ma ĩratheka we rule the world we exist we are the python we are the cobra Eh. hautuwezi umeshindwa Wathiĩ kuga wathiĩ kuga arangĩ magathe ĩgatheka. Shut up! Kira! Ngoma ĩno. Na rĩu andũ nĩ marona ndũnahota. Ĩĩ. Eh, nderire andũ acio moka. Wathiĩ kũhutia ũngĩgatheka i. Rĩu ngĩhoera karĩ kairĩtu koru mũno Eh. nĩ ndirathekerera ngoma ici. Eh. Na ndageria mũno ũrĩa ngũhota ngĩona nĩ ndiahoete. Mm. Ndamberio wai mũndũ wanyu mũirĩtu ũyũ ti wa gũkũ ndagire kuona mũtwarei kwa ng'ang'a. Perekeni kwa ng'ang'a niĩ ndirĩ na ũhinya ũcio. Mũtumia ũcio akĩnjĩra maumĩte Dandora. Ĩĩ. Akĩnjĩra atĩ aya na iguo tũretwo wĩ ndungata ya Ngai. Ngĩmera ĩ ndĩ ndungata ya Ngai no rĩu githĩ ndiakĩgeria harĩa ndahota na nĩ kwarema rĩ ngwĩka atĩa? Nĩ ngũkĩmũrĩa? Ai. Kĩnjĩra nĩ twakĩmaka. Ũratwĩta atwĩta wĩna hinya. Ndĩramwĩra rĩu thiĩ na mũkamũhoere ona ngoma kũrĩa ingĩ kũrĩa ngoma matonyanire nacio ndiũĩ onani. Rĩu thiĩi. Tũgĩtwe tigiti ona twakiuma na tigiti wa gũthiĩ. Ndirĩ na tigiti gacunjĩ karĩa irũ nĩ kanini. Kamuthi karĩa kathwo nĩ kanini. Nyinyi na kaĩ mũkoragwo mũhana atĩa atumia aya? Na arĩa mathire magĩthekagĩrĩra mba. Rĩu ndiarĩ na kanitha ũyũ ndĩ naguo. Karĩ kahoro. Eh, rĩu na rĩu na merĩtwo the mighty man of God. Eh, na nĩ matigĩte gĩkoi. Agĩcoka ũguo akĩnjĩra, "Hey, no ndungata nĩ ũkwenda ũthiĩ ũhoe mũno." Ngĩmwĩra ndirenda kũmuona hau. Ndamuona hau hĩndĩ ĩngĩ. Tutaonana. Akĩnjĩra nĩ ũkwenda kũhoya tondũ rĩu tũkiumire ndandũra nginya tigiti ũngĩtue tigiti. Rĩu ndahũthĩirwo anga 600 anga maki. Ngĩmera Ũkĩmarĩha? ici ndĩmane. Ai, no. Rĩu ngoma nĩ ikũnyũrũragia karanja. No ikũnyũrũrie mũno no igũtheka. Kaigua kana nĩ ituagĩra nginya ndanatuĩrwo nginya mata. Kiuga toka. Tumia. Ĩgagũtuĩra mata Ngai. Ngai. Watu wanachezaga. Kĩheo kĩa deliverance nĩ Ngai ũheanaga. No korwo ndũrĩ. Na gĩtihetwo andũ othe. Aya, rĩu ambe ta rĩu he mũhunjia he mũhunjia mũrata wakwa ĩ. Nĩ aya atheru aya gũikara na tũthuta tũ gaka ndĩ nako. Mũtheru mũtheru. Ye aheanaga word, we nĩ teacher of the word, ndarĩ na maũndũ macio. Rĩu rĩ agĩũka kairĩtu gwake kanitha, cingĩra airĩtu aya anini a mĩaka 21. Rĩu rĩ akiuga the power of God is in the house. We ti arĩa kuma harĩa altar-inĩ. Auga power nĩ nĩ ciaigua. Kĩanjia gũbĩrĩrĩka ũguo ta nyoka ũguo agĩũka nginya haha mbere. Kĩmũnyita mũbu kĩmũnyita mũbuto kĩmũtarũra mũbuto kuma haha nginya haha ũguo. Kiuga I don't agree how devil can turn my trouser. Asha, mnaenda mna mnakubalia msichana ararue, hebu mchukueni mumpeleke na huko. Rĩu andũ makamwĩra muombe. Rĩu tondũ nĩ areka na maitho nĩ areka maitho agĩkaga ũguo agĩkaga kĩu ta rũrĩmĩ rĩ, akĩmenya we ngwaga kũhutia korwo nĩ cobra ĩ kana mbũmbũ ĩ nũme. Rĩu ndamũria warĩkia gũkĩmũhera nĩ niĩ ndirĩ grace ĩyo, ĩyo grace ndirĩ. Niĩ nĩ bundi andũ kĩo kĩa Ngai arĩa mangataga ngoma magacinga. Magacingata. Ndĩrakwĩra gakire vituko kanitha ĩyo, gekire vituko rĩu angĩmwĩra atĩrĩ wega ũkorwo na iheo cio iheo ciothe kenda tondũ nĩ maandĩko-inĩ nĩwanyita rĩu okorwo mũndũ arĩ na kĩo ndagĩ don't do those dramas rĩu tuma harĩa ha ũhoro ũrĩa wa kĩonje nĩ grace ĩheanagwo na ndĩrakwĩrire most cases Ngai ndangĩtĩkĩra wĩgoce kĩonje kĩngĩaga gũthiĩ njĩraga andũ ngamera atĩrĩ hĩndĩ ĩyo tondũ ndarĩ mũndũ mũnini na ndĩrarĩ maite macio rĩ nĩkĩo Ngai anjonorithirie tondũ nĩwoire presence ya Yake. yake akamenya nawe no gũgũconora Ngai mũndũ gĩtoi ndangĩrekererio thiĩ ũguo atarĩ mwaga atarĩ mwerithia nĩ Ngai you see rĩu kĩonje gĩkĩ rĩ ah, niĩ thaa ici Ngai nĩahete hinya wake na ti mũndũ ũmwe hoire ona cionje icio igathiĩ wanjĩta no ndiendaga ndiendaga mũno Ũndũ Nĩkĩ? Eh? Nĩkĩ? Ndũĩ nĩ Ngai nake mũrutĩre wake wa wĩra nĩ wa mwanya Na no achoose kũhonia mũndũ kana arege. Maita maingĩ nda matihonaga. Eh. Eh, nĩ wabatara ũkorwo wĩ thiĩ ta rĩu ũhoro ũcio wa andũ acio mahetwo hinya ũcio mũingĩ rĩ makorwo nĩ ũthiĩ matũra fasting ũthiĩ fasting ya thikũ nyingĩ ti thikũ ithatũ kuma thikũ 20 kana agakorwo nĩ askipaga meal ndarĩaga hingo ciothe no ti atĩ rĩu atĩ ndaire anga waganu anga ndakwa ndĩrauga atĩ viwete watembee ũkũmĩrwo nĩ ũkũmĩrwo mũno mũno. Hawatatembea. Hawawezi tembea. Eh. Ĩ ithe ndiakwĩra niĩ ta rĩu mũirĩtu ũcio ona korwo ndoĩ korwo ndoĩ Ngai nĩ ekũnjerera ndiũĩ kana nĩ kana Ngai nĩ egũka ũcio ũcio kĩonje kĩrĩa ndahoyagĩra rĩ rĩu nona nĩ ingĩathiĩte thikũ nyingĩ cia mahoya nĩgetha Ngai oneka onekane rĩu ona njũragia atĩrĩ rĩu athire akiuga nĩ ndungata yarĩ yanakwĩyo gũkũ Ah, cio ũcio nĩ gũte. Ai, hau hatirĩ. Na ndĩrakwĩra ndageria kũmũhutia tũmagũrũ twehete ma twehete ma mwana ahete ma Arĩ njathiĩ kuga mũndũ ũcio mwerũ, ai, ũcio nĩ, acio ti hatirĩ. No mũthenya ũcio Ngai nĩ anjonorithirie mũno. Ndangĩgũithia andũ. Kure mbura nĩ ĩremire nginya kũrũgama mbura ĩrĩa ya Elijah kĩonje gĩtinathiĩ. Ah, no Ngai no akĩndeithie tondũ kwĩ andũ makĩonire marĩa nĩ mũtwe. Gũtirĩ kwara mahonire. Nĩkĩ? Nĩ Ngai no ũrĩa mĩtwe ĩthiaga ĩkerũgamia yenyewe. Nĩguo werwo. Mũnene wa thamaki a gũkũ thĩ. Gũtirĩ kĩ ai aca. Ndakĩmoririe na microphone. Eh, makoiga atĩa? Are you healed? Eh. Yes. Acio makoragwo meho mũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ ũraigua nĩ ũraigua ta hena ũndũ ũcenjetie kuma woka haha. No ũtacenjetie ona kuma njikaria haha ndiaigua ena heho. Ĩ no ũtanekĩra njamba nĩ ũgĩtĩtie tarĩ. Tiga gũkĩ ũrahunjia mũno ngwendaga kuga ngenda gũkũhũthĩra ũkũhũthĩ no ndũkegoce. Rĩu ngũkwĩra ũhoro wa maitĩ convoy icio Ngai most of the time Ngai ndendete maũndũ macio tondũ Jesu athiaga Judea Galilaya Na Samaria. hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrathiĩ na convoy rĩ, kanitha gwake kwĩna andũ marakua nĩ ng'aragu. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ convoy ĩno nĩ ĩtũmaga mũndũ esteem ya mũhunjia yambatĩre no ũrĩa gũkiuma ũguo. Agĩkuagĩrwo, akathiĩ akarutwo, akahingũrĩrwo ngari, agakuĩrwo mabuku, magatwarwo Rĩu aya harĩa. wandĩkire tondũ nĩ mbeca. Nĩ ndĩrakĩona nginya ahunjia akĩhunjia nĩ arahurwo gũkũ. Tingata. Ĩyo nonsense ti njega. Niĩ ndingĩenda. Ai, ũcio Kanitha tondũ ũcio ũrarĩ rĩ. kanitha-inĩ gwakwa ũronire vituko cia mũthemba. Ai, atĩ atĩ rĩu wĩ harĩa mbere rĩ, atĩ ũkaga kũhurwo na gatambaya. Ngatera agĩthithina na akĩrĩa okeire ngũkũ ithatũ rĩ, ekwaga gũthithina nĩkĩ? No nĩ agire ehure ndagire kũhurwo nĩ mũndũ. No ĩgĩragwo atĩ nĩ atĩ nĩ gũtap the grace. Tarĩu na ndĩrakĩona rĩu nginya ahunjia aingĩ nĩo maingĩrĩ kwendia mĩgũnda. Mĩgũnda. Nĩo marendia, nĩo mena kambuni cia mĩgũnda rĩu. Yani thutha wa kũrĩkia kuoya Kristiano kĩrĩa gĩothe menakĩo, rĩu ningĩ kahari nĩ mĩgũnda marendia. Nĩ ndĩrakĩenda kwendia. Endia. Ũke Endia. ũnyandĩke haha Yani Akristiano mahĩtĩtwo na njĩra ciao. Ngai witũ nĩ ekũmaiguĩra tha na ekũmaririkana tondũ naguo matukũ macio ma ũru Johana akĩratha. Na ndina mũndũ ũrendia- na ndina thĩna mũndũ ũrendia mũgũnda nĩ endie. Niĩ ndwenda nyendie. Ĩ we angĩkorwo mwathani ũkwĩra wendie rĩ, endia. Ndwenda nduĩke ambassador. Tũkĩrĩ andũ ogĩ. Ambassador arega nduĩke Tuĩka nĩkĩ? ambassador. Ĩ? Ĩ. Ndũngĩenda ndũngĩenda kũigua rĩu nyume Mali Safi nduĩke ambassador. Nĩwe angĩkorwo nĩ kanyamũ nĩ wega. Ĩ. Ndũkĩ connect na makĩendagia. Ndigũconnect nĩ kahari. Niĩ ndikwenda kwendia mũgũnda. Niĩ ndikwendia mũgũnda. Ngũheana kiugo kĩa Ngai nginya rĩrĩa karumbeta gakahuhwo. Tondũ niĩ ndĩramenya I know my calling. Nĩ njũĩ mwĩto wakwa na kĩrĩa Ngai anjĩtĩire. I know the purpose of this calling na nĩ njũĩ na nĩ ndeire gũtungata Ngai. Ũguo niĩ I will not pervert. Niĩ ndigwĩka tũcĩra twa cocoro. Ndĩrakwĩrire ndĩrire andũ mũthenya ũngĩ ndamwĩra niĩ ti kĩhato itangĩendia kĩhato. Kĩhato ngũgĩthiĩ haha Kamũkũnji ngũre iria cia ikamba-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩ mũnyugi ũguo ĩna ihato 200 na ndĩmere na thome tũmandĩko. No nyendie cumbĩ, no nyendie maĩ macio, no nyendie anointing, but God warned me. Ũranyita? Twĩ hamwe. Ngai athondekete ũguo athondekete agathondeka ũguo. Njoke nyanjie gũcambicũra wĩra wake. Niĩ ndĩrahunjia meigue na memenye. Ngai witũ ti mũthĩni. And some of these things ireko nĩ icio irarakaria Ngai ũgakora maũndũ marĩa mekwo Ngai nĩ mũrakaru tondũ maũndũ marĩa marekwo Ngai akarakara. Wĩtĩtwo as a shepherd. Niĩ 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 ndĩ mũrai by the way ndũrĩ wamenya. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndirĩ kawĩra ndutaga nawe anjĩra tũke twendie mĩgũnda ũkũhara o hĩndĩ ĩyo ndũgaikara ũtaharĩte. Ũkĩnjĩra atĩ twendie mũgũnda nĩ tuge ũtaharĩa nga nĩ kũhara ũkũhara tondũ kwaingĩra mũndũ ũtagire raini-inĩ ĩyo ũranyita niĩ ndingĩka advert icio ndingĩka maũndũ macio tondũ Ngai nĩ anganĩtie reke ndĩe kamũhothi na gataithi na ga thanksgiving na mũndũ ũngĩ na ndĩngenaga. Ĩ Ngai enda kũngegia nĩ angegagia to nginya nyendie mũgũnda nĩgetha ndĩe na nyue na ngĩikaraga mũtũrĩre mwega. No ũkĩmere aya matige ona ona tiga ona ona tigane na ahunjia rĩ, inyuĩ na inyuĩ mũratikĩrwo advantage ona inyuĩ mũkĩregete kiugo kĩa Ngai. Makĩrĩ na mbia. Mwathani aigire atĩrĩrĩ, Mwathani aigire Saũlũ atĩrĩrĩ, because you have rejected the word, I have rejected you to be the king of Israelite. Tondũ na inyuĩ nĩ mũregete kiugo kĩa Ngai, na inyuĩ nĩ mũkũgererio ruo-inĩ na thĩna na nditikũ muone thĩna. Ndĩmeraga mũndũ ethomere kiugo kĩa Ngai. Ono ta rĩu ũngĩingĩra TikTok, ndikana ũingĩra TikTok. Ndaregire. Thiaga once once kũhetũkĩra. I've been there, I've always ngoragwo ndĩ hau tondũ ndarĩ TikTok ĩra ndahoire andũ mũno the other day ndĩramathaithĩire Ngai mũno ndĩrarĩrire mũno almost 1 hour ĩrarĩ na andũ magana maigana ũna ndĩramarĩa ndamera memenye gwĩthomera kiugo kĩa Ngai tondũ mararĩo na magongona na no akora mũhunjia thithinĩte katatatatata Ngai ĩga wairi mũno kwanyu mũrĩ aroge. Toria kahari ta rĩu ta rĩu ũmũrie wake cinũ we. Wangeci nĩ girlfriend yake. Rĩu rĩu aramũtũmĩra message. Aya, rĩu rĩ, korwo andũ mahote gwĩthomera kiugo kĩa Ngai ma. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo andũ aingĩ nĩ they don't know the word. Ona kanitha-inĩ gwakwa tiga rĩu kwene ndikwenda kwena kwa Christ Impact gwa Prophet Peter ũngĩracirika mambarie Bibilia matirĩ ndarĩ endaga gũikara na mũnabii amũtuĩte ngai ya ngai ng'eni ũrĩa munangagĩra icoki na magongona na matamu no ũngĩmwĩra nginya verse ya kunanga igongona ndoĩ ndoĩ nginya rĩandĩko ona rĩmwe ona rĩmwe ũngĩmwĩra ta njiguĩra verse ithatũ ngũhe 3,000 ndanamageria gwa kanitha-inĩ kana ũkamĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩmathimaga na Ngai haleluya mwathani arogocwo rĩu ndĩra tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai humbũri ibuku rĩa Musa ũkona magĩka ũũ kamenya no ngwe nginya itithiĩ maandĩko ici Musa nĩ kũrĩ ibuku rĩa Musa ũkona areka ũũ nĩkĩ tondũ ndoĩ kũrĩ ibuku rĩa Musa No ũcio ũndũ ũcio ndũrĩ hakiri-inĩ ciake. Rĩu ndĩmatũrĩte rĩu mathi nĩgetha mamenye ũhoro wa Bible study ngorwo na Bible study nĩgetha mamenye kiugo kĩa Ngai nĩgetha ndakahĩngĩcwo because when you know the word of God kiugo kĩa Ngai nĩgĩgũgũteithia na nĩ kabirũ nĩgĩkũiga wega itakuweka vizuri ti anabii na 400 nĩ megũkũnina harĩ wa na metagio metagio na metagio na, na 3,000 ngiri Na mũgwanja mũgwanja, 12,000 icio 18,000 Atĩ rũgamĩrĩre mĩhĩrĩga 12 ya Juda. Mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli. Metĩtio magetio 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 ona ndangĩtũmĩra mamu wao mbeca cia ndawa. Arerwo atĩrĩrĩ, mamu wao ena cukari, akerwo atĩrĩrĩ, ui mũrimũ ũcio nĩ ũkũhona. Mbeca icio mũgũraga ndawa rĩ, njikĩriei nĩgetha thiĩ kĩrĩma-inĩ. Meragwo mũndũ arathiĩ kĩrĩma-inĩ, nũ ũrathiĩ kĩrĩma-inĩ na atihoyaga? Ko ũtangĩmenya kwĩhoera Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Mũndũ akwĩra athiĩ kĩmũnyũ, ta rĩu ũmwe rĩ, atũmĩire mũnabii 70,000, arĩ o haha borwa. Ndikũmũgweta, waku, wa page yaku. Ona tũkĩmeraga ũguo maga. Relax. Ndungata akĩmwĩra ĩ ĩ nĩ arona we na gĩcicio ĩ rererererere ĩ nĩ wĩna bleeding ĩ rĩu rĩ Ngai aiga atĩrĩ nĩ namba 7 nĩgetha tũmomore. Ndĩrona 7 ĩkĩhĩtũka 7 7 na 0 7 na 0 7 na 0 no ciringi 70. Wongere noti ingĩ icio 3. Ici nĩ mũraika Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Nĩgetha thike. O noti. Noti ici nĩ rutie araika. Rĩu ũyũ nĩ ahĩngĩcirwo atĩ ũyũ arathiĩ kĩmũnyũ, kĩmũnyũ nĩ gatũndũ na ingĩthiĩte kuo ngurunga. Akĩmwĩra oi Ngai roho aragũcaĩra ma, roho agũcaĩire, aragũcaĩra nĩ wamũnengera 70,000. Mũikĩria. Na hĩndĩ ĩyo mũhunjia ũrĩa mũtungatĩri no ũrathiĩ na mbere erumu. Irumu. No ndore arahũra tondũ arĩte ngũkũ. Ũyũ rĩ akĩmwĩra nĩ agĩciki tondũ rũciũ nĩ agatonya iho agatonya ihoya nĩgetha athiĩ na kĩgongona gĩkĩ kũrĩa kĩrĩma igũrũ kĩmunyu kĩmunyu gũkomagĩrwo mahiga by the way for your information gũtirĩ kĩndũ gũkomagĩra mahiga mahehu ona na gĩthiĩ ku maita maigana ũna. Get the Holy Spirit is a teacher. Akĩmũikĩria ithe ndamũikĩria mũthenya ũcio amwĩraga arathiĩ rĩ ũyũ agĩthiĩ taũni nĩ ũkũmenya macemania nake taũni ena kambĩgĩ gaumĩte Naivas akĩma haiya tũgwete ndũnahota gũthiĩ kĩrĩma. Ĩĩ nĩ shopping ndĩreka ya gũtwarĩra family nĩgetha ndĩmatige ngwenda ndige ndamathondeka biũ ai na rĩu ithe ndũkũnjĩra waingĩra thaa 1 ndũngĩkĩnjĩrire ngĩmwĩra we tiga kũthĩnia nĩ ndĩramenya nĩ kĩrĩma ithaa rĩa kũhota kĩrĩma rĩa mũraika nĩ ndikũmenya na tondũ nĩ oĩ gwake rĩ akĩmenya ũyũ to nĩ amũtungatire ndanathiĩ kĩrĩma the following day agĩthiĩ gwake tondũ amwĩra egũthiĩ anga thaa 10 akorire ma sausage tondũ ici cigĩtwo ũguo manakĩ na tũnyamũ ũguo na tũindo we twa kũrĩanĩria akĩmwĩra kaĩ kĩrĩma nĩ kĩ akĩmwĩra Ngai aranjĩrire hoere o gũkũ tondũ irio rĩaku ti iritũ mũno nĩ nguorera ndĩ o gũkũ ũrakĩrĩa ona maũndũ nĩ mohoku maku. Ĩĩ Ngai nĩ akũrathimĩte akĩmenya hau nĩ afo akĩmwĩra Ngai aranjĩrire maũndũ maku rĩ nĩ arĩkĩtie gũcugurĩkia. God have answered your prayers. Na ũrĩa arisasi bleeding iratata ta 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 rĩu anjĩra tũgwĩka atĩa ndĩmũthitange ngĩmwĩra we nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka nake. Ũkwĩra andũ aya ta tũkĩrĩkĩrĩria. Ngũmera atĩrĩrĩ mũndũ amenye kwĩhoera ona ndũkamenya mahoya maingĩ menya tu kũhoera muoyo waku Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke ũguo ihoya rĩu arutwo nĩ merirwo makahoyaga when you know ona ndũkamenya kũhoya mahoya macio maingĩ hoya our father ũmenye kwĩugĩra our father we ugaga rũthario menya kũruga we ũhoyaga na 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 kũhĩtũkĩra maandĩko thoma kĩrĩkanĩro nĩgetha ũhote gũkuti maandĩko macio. Teach yourself how to pray. Teach yourself how to seek the face of God. Na Ngai nĩ onekanaga. Ona acio mamũhĩngĩcaga makoretwo nĩ mathomaga maandĩko akamenya maandĩko marĩa ũkũhĩngĩca namo. So if you know the word of God, wamenya kiugo kĩa Ngai we mwenyewe. Na nderia andũ atĩrĩrĩ Karanja, Biblia ti nene mũno. Ũranyita? Ti nene mũno. Ti nene mũno. No ũmĩthome na ũrĩkie. No kuma Genesis nginya Revelation. Yes. No ũthome na ũrĩkie. Ũgathoma one chapter every day. Ũgĩthomaga chapter ĩmwe ũgathoma ũmũthĩ ũthome chapter 1 of the book of Genesis ũgathoma ũguo kiugo kĩu you repeat 7 times Biblia nĩ ĩgũ-stick thĩinĩ wa meciria maku ũguo na mũndũ agĩkũhĩngĩca rĩ wĩna ũtheri wa kiugo kĩa Ngai you will know na mũkamamenya na maciaro marĩa magaciara through Holy Spirit na rĩu wahoya rĩ nĩ tũhoyaga roho mũtheru ũke igũrũ ritũ nĩgetha atuĩke mwarimũ agatũbundithia because njĩra ciothe cia kũmenya Ngai roho mũtheru nĩwe guide no ngaidaga mũndũ agakuonia this is the way ũgũthiĩ ũũ rĩu nacio mahĩngĩcire ũhoro wa gũthiĩ na kũu kwa Shakahola na gũthiĩ maũndũ macio mangĩ mothe rĩ they are manipulated because they don't know the word of God na matirenda matire in fact ona ũngĩũria andũ marĩa tondũ ndĩmoragia Sari ngamera mũndũ thomete Bibilia wiki ĩno ndarenda gũthoma Bible ĩrĩa nĩ ĩtuĩkĩte mũrigo harĩ we angĩ maranjĩra atĩrĩ ngĩrĩkĩrĩria Karanja atĩ mimi najaribigi kuomba nashindwa nĩ kĩrĩa kĩratũma ona ũtukũ ndangĩũkĩra kũhoya arĩire ngima ya manoria ngima ya manoria manoria arĩa ngima tarĩ gũthama arathama ta wa mũgumo. Mũndũ ũcio akoma ũguo na nginya ona irio ti thĩku rĩ, akoma ũguo nĩakwĩigua. Ndangĩigua. Eh, ũrĩire ta gũtakarĩo rĩngĩ. Thima nda yaku, kula chakula kidogo ukienda kulala ndio ujisikie ni sara malaika. Ithaa rĩa mũraika rĩho thaa 7, ũkĩra thaa 9, thaa 5, hoera ciana ciaku, hoera mũthuri waku, hoera mũtũrĩre waku. Tiga gũtũra mũtwara maũndũ mangĩ ona ti magongona Karanja. Magongona macio maheanwo nĩ nabii ona mangĩ ti magongona. Ngai arabatara use atĩ maandĩko mariga thĩinĩ wa Mathayo tũregaga gũcokerio tondũ tũtihoyaga. That's why he's not answering our prayers because we Tondũ don't pray. tũtirahoya. Eh? Ũranyita? Nĩkĩo tũtaracokerio ma tondũ tũtiraho. Na Ngai tondũ Ngai wa seek tũmũseek na nĩekuonekana rĩ, ko tangĩseek Ngai, ko tangĩbundithia ciana ciaku mũgathoma kiugo kĩa Ngai, ciana ciaku metha-inĩ mũgathoma kiugo kĩa Ngai, mũgeka Bible study na ciana ciaku. You will not be manipulated. Ũtwaraga kamũcara gothe atĩ roho iga ũtware mũcara wothe, ona angĩ me Saudi, angĩ me America, mũcara ũcio ũnogeire ũguo wothe watwarĩra mũnabii, watwarĩra mũnabii all your salary, ũgaka rĩ, ũgekũria rĩ, ko ũtangĩmenya kwĩhoera, ko ũtangĩmenya kuga Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Andũ aingĩ me mabũrũri ma na nja tondũ nĩ makĩnjĩraga Karanja, they have nothing. Ta rĩu aingĩ me Saudi Arabia, niĩ ndũraga ndĩmahoyagĩra gũkũ thimũ-inĩ Karanja, na Ngai nĩ mũira wakwa, inbox, atĩ time ihinda nĩ rĩakinya contract maheo mĩaka 2. Ngai ndakwĩra ndĩ mbere ya Ngai Karanja na ndarĩ ũũ Ngai e mũira wakwa. Ndĩna makĩria ya andũ 10 na kĩndũ haha, contract yao nĩ thiru, atũraga TikTok, atũraga TikTok, ah, mũcara wothe atũraheaga. Ahe andũ gifts. Ndungata, gift, ngobia, mũrũthi, mahe mĩrũthi biũ. No nĩ ũkamenya mũrũthi atĩ mũrũthi nĩ kũrĩana ũrĩanaga. Eh, ara mũrũthi tu. Mũrũthi ndikana nĩ 1000. Eh, mũrũthi anga njua nĩ 30,000. Mũrũ kai waheana 30,000 mana kwanyu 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 ngĩti nĩ ya mĩhĩrĩgo. Ĩrĩ ya mĩhĩrĩgo. Mĩhĩrĩgo ĩrĩa ya gwĩkwo Karanja witũ. Kanyũmba tu ona na mamu wanyu atũraĩraga andũ nĩ wathire rũraya. Ui narĩ kũ wakĩra mamu wanyu kanyũmba ona ta gaka Karanja agĩakaga kamabati ũguo tu. Thithino yaku ya mĩaka 2 ya contract ya Saudi Arabia yathirĩra ũguo kũrĩ anabii ui kamũtarĩ tha. Kamũtarĩ koteiguagĩra tha. Karanja ndĩna ruo rũingĩ mũno kuona andũ aya nĩ marahĩngĩcwo. Na rĩu ningĩ mera ũhoro wa ma matiendaga. No nĩ ũkamenya mũthenya ũmwe Prophet Peter ũrĩa augaga we wĩ America, wĩ Canada, wĩ London, ma mbeca icio monaga na mathĩna ĩyo ĩtagwo ĩyo nursing ya gũtinda ũkĩnaci andũ acio arwaru nĩ mawĩra maritũ mũno. Please ndamũthaitha ma have one pastor, have one, korwo na mũtungatĩri ũmwe ũrĩa ũrĩkuoya kiugo kĩa Ngai, ũrĩa ũramenya ũyũ njĩra ciake nĩ nũngĩrĩru. At least stick to one person. Tiga gũkorwo wĩ haha wĩ TikTok wa kĩremba gĩtune, wĩ TikTok ya wa nderu, harĩa angĩ marahoera Ngai thaka, harĩa angĩ marathĩnja mbũri. Ndĩronire TikTok maihũrĩte kũu na sarakasi ciothe. Mũno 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 nĩ ingĩ mũno Karanja, na ũkoraga ĩna andũ 500. Ũkĩhenio kwanja andũ mũndũ ũrahicũka rĩu ũcio rĩu nĩwe wĩra Ngai. Ii. Ha. Kũhicũka nĩkuo Ngai. Ũkuonia rũkũngũ ũguo mũmakĩirie. Mũndũ ũcio menye nĩ maba the program. Mabanga mambaga gũbanga Karanja. Agabanga ndaingĩra TikTok mũthenya auma na 40,000. Na nĩ akuma nacio. Hau. Akĩiyũra mĩrũthi aheo ngũbia rĩ, aheo mũrũthi rĩ, aheo ngarĩ rĩ. Aheo kĩrĩ, ndigiti gũkinya. Nĩ gũkinya. Rĩu akora mũndũ atĩ no kwara ara. Rĩu kũu mũhunjia aratinda akĩrĩa hwaĩ-inĩ nĩ arathiĩ kũmanengereria kiugo. Egũtinda ta relaxĩte. No gwakinya tondũ andũ marenda by the way ta rĩu nĩ raini ĩno ya ũnabii ĩno ya kũruta River Q ta Riverside tondũ ngĩrĩ nacio ndigũgĩcihũra mũno nĩcio irendwo. Iva SQ Jehova atĩ kĩ? Nĩ kahari. Hikio nĩ kahari ahikio ũũ Jehova. Ĩĩ. Jehova ĩ. Waiga ahikie ng'endo. Shindwe kabisa. Ng'endo wĩna ciana 7. Wenda ũkũroterwo. We. Wewe. Cunga na ucunge sana. Ũkũhikithia mũndũ mũmaku. Ũkũhikithia mũndũ mũgũtũra mũgianaga kũgiana. Ahana kĩmakia thĩ. Tũrĩkĩrĩrie, mũndũ angĩenda gũkinyĩra angĩgũkinyĩra atĩa? Mũndũ angĩenda kũnginyĩra, ndĩrenda andũ aya manifollow. Rĩu nĩ ndĩrenda page ĩno kũrĩa Karanja. Angĩkorwo nĩ wendete Prophet Peter K, make me grow. Make me grow. You go and follow my page, Prophet Peter K. Facebook. Facebook. Ĩyo nĩyo page yakwa. YouTube. YouTube ndĩtaga Prophet Peter K. Thiĩ hau ũsubscribe. Rĩra nginyie 800,000 na 1,000,000. Nĩ ũgũkinyia. Ngai Thĩinĩ wa akĩrĩ na rĩtwa rĩa hinya. Jesu Kristo. Ĩĩ. Haya, ndĩna TikTok Prophet Peter K. Thiĩ tu ũni follow. Wani follow Ngai nĩ egũkũrathima. You follow page ndakwĩra nĩ Prophet Peter K. Ndakwĩra ũhoro wa YouTube nĩ Prophet Peter K. TikTok nĩ Prophet Peter K. Thiĩ ũni follow tu ĩkorwo nĩ ũnyendete. Ĩkorwo no wende kũigua Prophet Peter e mũrathime. Go and do that na Ngai nĩ gũkũrathima. Nĩ ndĩ na kĩgongona gĩkoragwo kũrĩa, nĩ ndĩ na igongona ikoragwo kũrĩa Naikuru. I have churches at Nakuru na nĩ ngenete tondũ kũrĩ ahunjia marenda gũkorwo rungu rwakwa, makona maũndũ marĩa njaragia rĩu, makona acio Ngai akamateithia. Nimefuatwa na wachungaji zaidi ya wachungaji saba, marenda ndĩmahe cover. Nĩ ngũmũhe cover. Niĩ ndirĩ na mbara tondũ ndĩkĩrĩ mũthikabu mwamũre wĩna license, ndirĩ mũkaridei, ndirĩ mũkinũi. I thank God for that. Nĩ ndakĩongona kũrĩa gwĩtagwo Solai. Solai nĩ harĩa demu ya Patel yatũkĩire. Nĩ ndĩ na Pastor Kiama, nĩwe nĩwe mũtungatĩri wa kanitha ũcio na nĩ thiaga kuo gũtungata. Na nĩ ndĩ na kĩongona harĩa hetagwo Wanyororobi, harĩa ngari igarũrũkagĩra. Wanyororobi hau ngari igarũrũkagĩra, hau garage hau ndĩ na kĩongona gĩa Christ Impact. Ruiru taũni Naikuru, ũkĩingĩra Game Park harĩa, ũkĩingĩra gate ya Game Park, kanitha wakwa wĩ hau, Christ Impact. O, harĩa Wanyororo hau ngari igarũrũkagĩra, ndakwĩra nĩ Reverend Jenny ũkoragwo kuo. Harĩa Game Park, ũngĩra Game Park hau ũguo hena kanitha wa Christ Impact, nĩ ũkora Pastor Anna, Pastor Jihia nĩo makoragwo kuo, nĩo marũgamĩrĩire kĩgongona kĩu. Na nĩ ndĩ na kĩgongona Ruiru. Kuma Ruiru ya ngari cia gũthiĩ prisons, ũgathiĩ ũgĩthiĩ prisons ũgacukĩra handũ hetagwo Majiko. Wacukĩra Majiko ũingĩre left, kanitha wa mbere ũkuona mũnene nĩ ũgũkora kanitha wĩtagwo Christ Impact wa mabati ma mburu mũnene na wĩna mahũa marigicĩirio mwena. Woka nĩ ũkũrathimwo. Tũkorwo na services igĩrĩ on Sunday, most of the Sundays ngoragwo kũu Ruiru. Tũkorwo na service igĩrĩ, ya mbere yambagia thaa 3 ĩgathira thaa 4:30, ĩyo ĩngĩ ĩkambia thaa 5 ĩgathira thaa 8:30 to thaa 9. Woka nĩ gũtuĩkaga kũrathimwo. We are based under apostolic and prophetic grace, na nĩ tondũ wa andũ arĩa makoretwo tu mendete Prophet Peter K. Njũĩ kũrĩ andũ manyendete mũno, kũrĩ andũ mendaga manjĩra thiĩ gwa Karanja ũtwarĩrie, tũkenaga nĩ ũtũrathimaga. No nyende andũ a kũrũgama nani na kũrũgama na ministry yakwa. Nĩ ndĩrenda gwĩka maũndũ maingĩ mũno ma kĩgongona. Ndĩrenda kũgũra nginya kĩwanja gĩa kanitha, ndĩrenda kuongerera itĩ cia kanitha. I want to buy the carpet, ndĩrenda kũgũra, ndĩrenda gwĩkĩra gypsum. Kĩrĩa ũkũndathima nakĩo, I always appreciate na itanariganĩrwo we ũkoretwo ũkĩrũgama nani. Kũrĩ andũ marũgamaga naniĩ, kũrĩ andũ mandeithagia kũrĩha kanitha, kũrĩ andũ mandũmagĩra mbeca. Ndũkananoge gũ support Prophet Peter K nĩ tondũ wa kũnyenda tu na nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ũrani support. Ngai tu ndakanae gũkũrathima. We wanandũmĩra ciringi 1000 kana 5000 kana 20,000 kana 30,000 kana 100,000, Ngai tu ndakanae gũkũrathima. Nĩ ndagũthaitha nĩ tondũ wa maguta marĩa Ngai anjitĩrĩirie, thiĩ na mbere na kũni support. Na weka ũguo, kĩrĩa ũkũni support nakĩo nĩ ngũ appreciate, na ndũkanoge kũni support tondũ ndiĩkaga sarakasi. Niĩ hunjagia ũhoro ũrĩa wa ma na Ngai akandũmĩra andũ makarũgama na niĩ. Namba yakwa nĩ 0723 661 745, 0723 661 745. Your support will be highly appreciated. Ngai tu akũrathime. Na nĩ tondũ wa Karanja, mũ follow page ĩno nĩ tondũ haha nĩho tũkakũheanĩra ndeto. You follow this page, make sure nĩ wa follow YouTube, ũthiĩ subscribe na wa subscribe, nĩ ũkũrathima because Karanja akoretwo nĩ mũciari. Nguga nĩ mũciari tondũ nĩ atũrerete. Ta niĩ ndihota, ndiũĩ kana no hote kwarĩria YouTube, ndiũĩ kana ndĩ nakĩo. Na ndingĩaria. Twĩna family mũthenya ũrĩa tũgũthondeka wa family itũ. Ĩ family itũ, family, the Morios family, nĩ tũgoka ithuothe tũrĩanĩre, tũrũmanĩre, tũkenanĩre. Nĩ mũgatuona. Nĩ njũĩ o mũndũ arĩ fan, arĩ follow arĩa mamũrũmagĩrĩra. Mũthenya ũcio wakorwo nĩ mũthenya wa kĩrathimo na ndagũthaitha ta ndunga, and I speak as a prophet of God, mũkĩrũgama na ithuĩ tondũ nĩ mũrũgama na ithuĩ rĩ, mũtikariganĩrwo this is our head, nĩwe kĩongo gitũ. Mũkamũikĩria 500, mũkamũikĩria 1000, e mawĩra maingĩ araruta. Nĩ mũrona tarĩu nyũmba icio akĩte gwa Karitũ, nĩ mũĩ because tũtihithaga ithuĩ, twĩkaga maũndũ openly. Gwa Karitũ nĩ kũrabatara maũndũ, nyũmba ĩno arakire nĩ ĩrabatara itĩ, nĩ ĩrabatara metha. We wĩ hau, Ngai nĩ akũrathimĩte. Ĩragwo teamwork make dream work. 1000 yaku kana ngiri ciaku igĩrĩ kana ngiri ciaku ithano na ũrĩa ingĩikia 500, nĩ twaruta wĩra ũcio na nĩ ũkarathimwo. Mũciĩ ũcio ũngĩkonekana warũgama, mĩciĩ yarũgama, mũtumia ũcio aikarĩra gĩtĩ, kwaingĩra mũtũngi, kwaingĩra kameko, Ngai tu nĩ egũtaragĩra kĩrathimo. Ũguo support this guy, na nĩ mwĩti wa chochoro, ndekaga kakara. Ũguo wa mũsupport, we wĩ London, wĩ America, wĩ Saudi Arabia, wĩ Canada, wĩ Australia, wĩ London, wĩ kũ, wĩ kũ, kũu guothe ũrĩ, waikia 500, Ngai nĩ egũkũrathima. Ũguo Ngai tu amwĩke maũndũ mega na amũrathime. Tũtigĩre kĩrathimo. Jehova Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo, nĩ ndoka mbere yaku na mbere ya gĩtĩ gĩaku. Nĩ ndarathima ithe witũ page ĩno ya Ngugi wa Karanja MC. Ũrathime page ĩno, ũrathime Karanja Ngai, ũmwĩke maũndũ mega, mũthamaki mwega. Ndarathima family yake, ũmũhithe kũrĩa atangĩonwo nĩ thũ. Ndarathima Kari onake, ũmũhithe mothe, ndakone ũru, ndakonwo nĩ thũ iria imumaga thutha. Mũthamaki mwega, ndahoya ũrathime the whole team. Ya TV ĩno, mũthamaki, mũrathime arĩa mokaga gũkũ. Jehova Ngai, ũmeke maũndũ mega. Ũrĩa wĩna thĩna, ũmũnire mathĩna, mũthamaki. Ndarathima followers aya, mwathani, arĩa me Kenya. Ngai, wĩtĩkĩre kũmarathima. Arĩa me nja ya Kenya, mũthamaki, mathiĩte gwetha, Ngai, tũmatikaninũke moko matheri. Ũkamarathima na ũkamekaga maũndũ mega. Ndarathima ũyũ wĩna cira, mwathani, ũmũhotanĩre cira ũyũ. Mwathani, wenda gwakĩra mũciari, mwathani, mũhe mbia cia gwakĩra mũciari ũyũ. Mwathani, ũtarĩ maratathi ne bũrũri wa ũgeni, ũreke one maratathi nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ kũrĩ na ũyũ, mwathani, ũrabanga ona gũthiĩ mabũrũri macio ma kũraihu na ndahetwo visa. Ndaria favor igũrũ rĩake, mũthamaki. Nĩ kũrĩ ũyũ, mwathani, ũkoretwo akĩenda gwakĩra mũciari na akĩenda gwĩka kũgarũra mũciĩ wao. Mũthamaki, mũrathime no mwĩke maũndũ mega. Ndaria thayũ mũthenya wa ũmũthĩ, ndaria kĩrathimo ũtukũ wa ũmũthĩ. Marathime no mambararie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho, kũheana gũcokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much and God bless you. Amen. Thank you. Thank you. All right. Amen. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũtwarĩte hamwe na ithuĩ. Ũcio etagwo Prophet Peter K na tũkarũgama nake na tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩteithanagia nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Reke ngũririkanie atĩ Promito Limited meho gũthiĩ na mbere gũkorwo magĩkũgacĩrithia. Hello, my name is Jimmy Kagoni from Prominto Limited, and we want to show you some of the works that we are doing here today to site. We are showing you the perimeter walls that we have been doing, sample of it because there are quite many. Now, this is what also 30% can do to you. You have a property out there and you do want to fence, but you are not able to do so because of money or people to implement for you. Promito, this is exactly what we can do for you. This is a perimeter wall bigger than a 50 by 100 because the owner requested for a bigger one, but we can be able to do this for you. You put the 30%, we give you the 70%. You just open the account with us and then we proceed from there. And you can start saving bit by bit. You don't have to do entirely everything together. Pole pole to deposit, and then eventually you are able to achieve the dream of what you have been looking for. Anza kulipa pole pole. And for those of you who have been asking on how you can become an agent and you start getting some commissions from Promito, it's quite easy. Call our numbers and say that you want to become an agent. Refer your relatives, refer your families, refer your working mates, refer your hood, refer everybody, and then you start also getting some commissions. People are eating very good money here at Promito simply because of saying, "I know Promito, they can do this for you, I have witnessed them," and all that, and you start getting something, and then we put you on the program of our agents. This is what we are doing. We can deliver the promise for you. What you need to do is just to give us a call at 0729 506 506, or you send us an email at info@promitolimited.com, info@promitolimited.com, and then we'll answer you right back. You have a vacant property you are not able to build because of money or people to implement for you, or the people you trusted, they messed you up. Come to Promito. We are doing it using our own money, and then we give you the project na wewe uache ukilipa pole pole. Asanteni sana. We move next to another project. I'm just sampling few of them, tukuonyeshe zingine. Twende kazi. Thank you. Na oho no ngwenda ngũrikanie ũhoro wĩgiĩ Terrain Africa. Na ndĩrakwĩra marugũririe project njerũ kuma mwena wa Matu na marakwĩra atĩrĩ, ndũrabatara gũkorwo atĩ wĩna mbeca nyingĩ nĩgetha invest na mũgũnda. No wĩkagie 10,000, 10,000, 10,000, 10,000, harĩa cikaiganĩra rĩ, ũkanengerwo mũgũnda hau ũguo. Anĩ na CEO wa Terrain Africa, Mr Simon, kũhetũkĩra 0713 64 22 21. Thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩ-subscribe no gũshare no comment. Tũkenaga mũno tondũ wa wendo waku. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, tigĩrĩre makonana. Nĩ njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ wega. God bless you. Thank you.